Inoro TV. Amũkĩra ngeithi ciakwa mwĩroreri wa ceceni ya Inoro TV harĩa hothe ũratwamũkĩra arĩ ũmũthĩ arĩ tarĩki 7 nĩ mweri wa 11 mwaka wa 2024. Gũkũ nĩ kwa Inoro TV, tabarĩra tiĩngĩ nĩ uge waku na nĩrĩ hĩndĩ cirĩkĩtie kwĩhanda thaa 5 cia mũthenya nĩgetha tũkorwo tũgĩtwarana, tũkorwo tũkĩrora maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere. Na thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ndeto ĩgĩmainie na ũtongoria na ũteti ũrĩa ũrahutia matũra matiganĩte. Hihi matũra ma kwanyu nĩ mararutwo wĩra kana hihi atongoria aitũ othe macokereirie ũteti? Tũkĩrĩ na ageni arĩa thĩinĩ wa studio megũkorwo magĩtũteithĩrĩria nĩguo gũtaũkĩrwo nĩ ndeto ĩno makĩria, nĩgetha tũkorwo tũkĩrikĩra. Erĩ nĩ marĩkĩtie gũkinya na erĩ nĩ gũka mokĩte, nĩ kũharĩrio maraharĩrio nĩgetha makorwo magĩtũteithia gũtaũkwo makĩria, matwĩre nĩ mararutĩra mũingĩ wĩra na hihi kũrĩa marĩ matũra-inĩ wĩra no ũrathiĩ na mbere ũrĩa kwagĩrĩire. Motungata ma SHA macani kũrĩa Mombatha nĩ gũbutha marabutha na maũndũ mangĩ maingĩ tũgũkorwo tũkĩrora. Kĩgeranio nĩ hĩndĩ kĩrathiĩ na mbere, ũteti wa kĩrĩma nĩ hĩndĩ marenda kwamba kĩama kĩao kĩerũ. Maũndũ maya mothe hihi nĩ marahutia Wanjikũ kũrĩa thĩinĩ wa kaunti citũ. Njĩtagwo Ikua wa Mboci na nĩ tũgũkorwo tũkĩrikĩra thĩinĩ wa tabarĩra ĩno na kinyi nĩgetha tũkũhinyĩrie maya na mangĩ maingĩ. Ĩndĩ kwa ndagĩka ĩno njĩtĩkĩria tu twambe tũingĩre matũra-inĩ tũmenye mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie. Nĩ ngatho mwĩroreri, nĩ twacokereirie toguo ndakwĩra twambe tũkorwo tũkĩrora marĩa andĩki aitũ makũharĩrĩirie kũrĩa matũra-inĩ. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ rĩrĩ kĩgeranio gĩa KCSE kĩrathiĩ na mbere, Minista wa gĩthomo Julius Migos nĩ atongoretie mĩhang'o ya kũnyagia maratathi ma igeranio gĩcigo-inĩ kĩa Nyali gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Mombatha. Migos athiĩte na mbere kũrutĩra mũkana arĩa makũnyitwo na mahĩtia ma gũtabania ũici wa igeranio, akĩmera nĩ mekuoerwo ikinya rĩa kĩwatho. Arĩtie ũũ o rĩrĩ arutani makĩria ma 10 mathitangĩirwo mahĩtia ma gũthiĩ mũgarũ na mĩtaratara ya ũtabania wa igeranio kaunti-inĩ ya Homa Bay. O Migos nĩ arĩirie kana akoria ũrĩa thirikari ĩrathiĩ na mbere na kũharĩria mĩtaratara ya mathomo na waki wa irathi kũngĩgakinya mweri wa Januari arutwo magĩcoka thukuru. It is not completely true that the 1 million is not enough. There was an assessment, BQs were done, and it is equivalent, and we've seen the 3,500 classrooms that have already been done with that 1 million shillings, and they are complete. Well, in fact, the timelines per class is between 4 and 8 weeks. Every time they, and the starting, the arrangement was they do not start the construction unless the money is in the school accounts. That way there is no question of delay, there is no question of variation. So once they start, they don't stop. Na tũgĩtigana na icio nĩ atĩ ngwatanĩro ya onjoria a macani Afrika ya irathĩro nĩyo IATA nĩ morĩtie ũtongoria wa gĩcũa-inĩ na rũhonge rwa ũngania wa igoti gũkũ bũrũri-inĩ KRA kũnina thĩna wa kĩmĩtambo ũrĩa ũtwarĩrĩirie makũmbĩ ma gũkua macani 150 kwama gĩcukĩro-inĩ kĩa meri kĩa Mombatha nĩguo mahote gũtwara macani maya nginyagia thoko cia nja wa bũrũri. Makĩaria marĩ mwena wa Mombatha, onjoria aya makaĩte gũte makĩria ma ciringi birioni 3.25 kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe kũrũmĩrĩra moritũ marĩa magomeire gĩcukĩro gĩkĩ kĩa meri. Maugĩte marĩ na kĩmako bũrũri wa Kenya waya gũte agũri oro ũndũ ũmwe na thoko ya macani ya kĩmabũrũri. The scanners at the port. There has been perennial failures of the scanners at the port. Every container must be scanned. And when the scanners are down, it means tea cannot be exported out of this country. And this has serious negative impact on the tea producers and the tea exporters in this country. So it is our appeal to the government that the system challenges caused by the implementation of ICMS should be adequately looked at, because most of the time the ICMS system is down. It therefore means that exporters cannot ship out teas real time. Cost on damages, demurrage, cost on logistics, that is to do with transport, because all the containers that go to the port are transported from the warehouses. Loss of sale resulting to a lot of stocks that are currently held by our warehouses, and that vested delay surcharge, and all these will have to be met by the exporters. Ships could even stop coming to our port and divert and go to. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũnini wa president wa America nĩwe Kamala Harris ũrĩa wĩtĩkĩrĩte kũhotwo gĩthurano-inĩ kĩa o-president agũthiĩ na mbere gũtungata itĩna rĩake rĩrĩa rĩtigarĩte marĩ hamwe na President Joe Biden o nginya mũthenya wa kũneana wabici na matamu ma wathani kũrĩ Donald Trump. Ĩno nĩ tarĩki kana 20 mweri wa Januari mwaka ũkĩte. Harris nĩ arekereirie ndũmĩrĩri ya gũtũgĩria ũhotani wa Trump. The outcome of this election is not what we wanted, not what we fought for, not what we voted for, but hear me when I say, hear me when I say, the light of America's promise will always burn bright. As long as we never give up, and as long as we keep fighting. Over the 107 days of this campaign, we have been intentional about building community and building coalitions, bringing people together from every walk of life and background, united by love of country, with enthusiasm and joy in our fight for America's future. And we did it with the knowledge we all have so much more in common than what separates us. But we must accept the results of this election. Earlier today, I spoke with President-elect Trump and congratulated him on his victory. I also told him that we will help him and his team with their transition, and that we will engage in a peaceful transfer of power. Nĩ ngatho mwĩroreri ũyũ ũthiĩte na mbere gũtwarana na ithuĩ na ta ũrĩa ngũkwĩrĩte nĩ tũgũkorwo tũkĩrikĩra thĩinĩ wa ndereti ũmũthĩ akĩrĩ mũthenya wa kana na kĩmonimoni tugaga nĩ Thursday, na nĩguo tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ marĩa marathiĩ na mbere matũũra-inĩ maitũ. O ta ũrĩa ngũkwĩrĩte niĩ njĩtagwo Waikua wa Mboci, na no ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra kũgerera 2 2 4 8 8 mĩtambo yothe ya ũkinyanĩria ya Inooro TV, na oho ũngĩingĩra kũrĩa gwa Citizen Digital nĩ ũgũcemania na ithuĩ kũu nĩgetha ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ. Ũngĩkorwo wĩna kĩũria gĩaku twandĩkĩre, na oho kũrĩa kaunti-inĩ citũ tũrĩ na andĩki a mohoro arĩa marathiũrũrũka, wacemania nake korwo ũkĩmũhe uge waku tondũ tabarĩra ĩno nĩ uge waku. Ũmũthĩ ta ũrĩa ngũkwĩrĩte tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa ũteti ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na hihi nĩ ũrahutia motungata thĩinĩ wa kaunti citũ, na nĩ ngũkwĩrĩte nĩ tũgũkorwo na ageni arĩa megũtũteithia kũrikĩra makĩria nĩguo tũkorwo tũkĩrora maũndũ ũrĩa maikarĩte na matũteithie kũmenya thĩinĩ wa kũrĩa maumĩte maũndũ mao na ũtongoria ũrathiĩ na mbere atĩa. Hihi ngĩambĩrĩria na guoko gwakwa kwa ũmotho tũkĩrĩ na mheshimiwa kũrĩa kuma kũrĩa Kĩhumbu-inĩ ward, nake nĩwe ũgĩtagwo Moses Gacũi. Nĩ wega mũno nĩ gũkorwo ũkinyĩte gũkũ. Kũrigania nake tũkĩrĩ na mũthuri ũgwĩtwo Chegema Juice, nake akiumĩte kũrĩa kĩama-inĩ kĩa PNU, na oho tũkĩrĩ na mũthuri ũgwĩtwo Mwangi, nake akiumĩte o kũrĩa Mau Narok. Na andũ aya othe nĩ tũrĩ na ũngĩ ũgũkorwo akĩingĩra, tũgũkorwo tũkĩrikĩra makĩria twarĩrĩrie nĩkĩ kĩraria mũingĩ na twerekeire ha. Na hihi tũkĩambĩrĩria, reke nyambĩrĩrie na mheshimiwa Gacũi. Mũthenya wa ira ndĩrakuonire handũ ũrarĩ Na ũhoro ũkĩgĩmainie na makĩria ũhoro wa kwambĩrĩria kĩndũ gĩgũgĩtwo kĩama gitũ kĩa kwambĩrĩria kĩama gĩa gĩbũrũri makĩria rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Ndeto ĩyo nĩyo ĩratheremire mũno. Hihi ndeto ĩno ĩrathiĩ na mbere atĩa, na hihi nĩ ĩgũkorwo ĩkĩhutia ũtwarithia wa na mbere thĩinĩ wa matũra maitũ na makĩria ũkũria kũrĩ mũingĩ? Nĩ wega mũno Gĩkua wa Mboci. Nyambe ngeithie mwĩroreri wa Inooro TV programu ĩno ya Uge Waku. Njuge njĩtagwo Gacũi wa Mũngai, thuragĩrwo wodi ĩtagwo Kĩhumbu-inĩ kũrĩa Gatanga sub county thĩinĩ wa Murang'a county. Twathiĩ Murang'a ngathurwo ta deputy speaker wa mbunge ya Murang'a. Mheshimiwa, reke ngũrenge na ũnjĩtĩkĩrie, nĩ wauga rĩtwa rĩaku no no tũgũcoka harĩ we. Ũnjĩtĩkĩrie twambe tũteng'ere kũrĩa mbunge-inĩ ya gĩbũrũri. Ndĩramenyithio mũnene wa borithi akĩrĩ mbere ya kamĩtĩ ya ũgitĩri nĩ ũndũ wa maũndũ makĩgĩmainie na andũ gũkorwo makĩgwatwo mĩgwate. Reke twambe tũthikĩrĩrie, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria gũkũ thĩinĩ wa studio ihinda rĩtarĩ kũraya. Investigations related to the abduction, kidnappings, where arrests have actually been made. Number one, abduction and sodomizing of one Bruce Kajira. This one, Honorable Chair, Honorable Members, I would like to invite the Deputy DCI to give highlights on the same, if allowed. Thank you, Chair. Before I go to that, the DIG has said I've got something to add on Moyale, number one. Moyale case, I'm very proud to be here today, and I can tell you that I was the OCS Moyale Police Station in the year 2002. And the school that we are talking about, where this disappearance happened, was a very good school then, apart from Moyale boys. These Koreans used to be our friends, and they used to provide affordable school fees for the locals. Again, when it happened, we took our elite team, the anti-terror, because we somehow associated the incident with the terrorism. In fact, it is yesterday when I'm removing the first team and taking another team, trying to unearth the crime. So again, sir, that's how serious we are with this matter. Sir, again, I would go to number 22, which I think to us where we sit here is the only kidnap that we could report, because there was ransom that was demanded, and it was involving a police officer. This police officer was arrested, and the case is pending before court. In the case of Mombasa, if I'm going back to where my boss stopped, the case where this person was... You can expound more on the issue of the police officer, actually the 22. You can just expound more what really happened. Yes. They abducted this person and put in a locked house in Kasarani, and they demanded ransom, $150. Yes, we took up the matter. We did not know whether they were police officers, but we are dealing with a case reported to us. So we did our analysis, because they were using the victim's phone to demand for the ransom. Officers worked on it seriously, the forensic departments, and luckily enough, we got in where this person was locked. And again, right there, we arrested one person, two people. One of them appeared to be a police officer. So we are not leaving any stone unturned. Whether you are a police officer and you have committed a crime, we shall deal with you. You are a criminal. Maybe, Chair, I would like to add... Since the police officer been dismissed. Yes. And of course prosecuted. Yes. Yes. So maybe what I wanted to clarify is that Number one, there's no person who is above the law. Whether you are a police officer or not, if anyone commits a crime, he or she will be subjected to the law. Will be subjected to the law. That's the reason why, even when the investigators were investigated, they did not know in the first place that it was a police officer, or the police officers were involved in that particular issue. Later on, it was realized that they are police officers. But what we want to state is that, regardless of the status, every person who commits a crime will have his own time and day before a court of law. Thank you, Chair. Thank you, sir. Going back to where IG left for me, that is 1, 2. Active ongoing investigations into the death and injury to the abducted individuals where the police have made a breakthrough in investigations. The following are ongoing investigations related to abductions, kidnaps, where arrests have been made. Number one, which means A, 1, 2, page 14 of 17. Yes. Abduction and sodomizing of one Bruce John Kinjira, DCI, DCI Kisauni. Four, suspect alleged to have committed the offense, namely Abdul Hassan Athman, alias Sindimba, Sinda Simba, of unknown ID number. Number two, Haji Babu Dau Mohammed, alias Akobe, alias J, of a Kenya male ID, the ID is there. Number three, Esther Mudoni John, alias Tatus, of Kenya female ID there. Violet Adero, alias Vayo, a Kenya female of ID number, age 37 years. The four were arraigned before CMS court at Shanzu on 12th September 2024 and jointly charged with the two counts as follows. A, conspiracy to commit a felony contrary to section 393 of the Penal Code. B, abduction with intent to confine contrary to section 259 of the Penal Code. The first and the second accused were also charged with the two other counts as follows. Gang rape, contrary to section 10 of the Sexual Offences Act, number 3 of 2006. B, assault causing actual bodily harm, contrary to section 251 of the Penal Code. The four are remanded at Shimo La Tewa prison as the court case is ongoing. Abduction B, now B, abduction and murder of Victoria Wambua Muthuki. This one, they just talked about it. We arrested, we happened to follow after analysis. We arrested one person first in Nakuru. And we found out this person went to Mombasa, hired the taxi of this lady. They came. Nĩ ngatho mwĩroreri. Kũu nĩ thĩinĩ wa mbunge, nayo nĩ kamĩtĩ ya ũgitĩri ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere kũhũnga makũri ũrĩa ũkĩrĩ mũnene wa borithi nĩwe Douglas Kanja, na nĩ maũndũ megĩmainie na andũ arĩa makoretwo makĩũra kana kũnyitwo mĩgwate, na mau no mamwe ma marĩa tũgũkorwo tũkĩrora mũthenya wa ũmũthĩ. Na harĩ ndũmĩrĩri yake nĩ twakĩigua makiuga gũtirĩ mũndũ ũkĩrĩ igũrũ wa kũrĩ maabithaa maikĩtio ngono. Nĩ tũkĩrũmanĩtwo makĩria to kũigua kĩrĩa mbunge-inĩ, no tũgũkorwo na ithuĩ tũkĩrũmĩrĩra. Ndeto ĩno kana ĩrĩ na ũma thĩinĩ wayo. Ndereti ĩyo ĩgĩthiĩ na mbere kũrĩa bunge-inĩ, no tũgũthiĩ na mbere kũmĩrũmĩrĩra na nĩ tũgũkwĩra kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkĩhanĩka mathaa-inĩ marĩa mangĩ megũthiĩ na mbere. Na rĩu ũngĩnjĩtĩkĩria, no tũkorwo tũgĩcoka ndereti-inĩ itũ ĩrĩa tũkĩrĩ nayo ya mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩũrania thĩinĩ wa ũtongoria, ũteti ũrĩa ũkĩrĩ kuo, na oho tũkorwo tũkĩrora ũthii wa na mbere thĩinĩ wa kaunti citũ, maũndũ maikarĩte atĩa. No njĩtĩkĩrie na gĩtĩo kĩnene njokerere kwĩ mheshimiwa ũgwĩtwo Moses Gacũi, ndĩmũhe o kanya akĩambĩrĩrio rĩngĩ, tondũ nĩ tũgĩgũtinirie twamba gũteng'era kũrĩa bunge-inĩ, na tũkwambĩrĩirie hihi na tũkĩũrania hihi kana ndeto ĩno ya gũtuĩka kĩrĩma nĩ kĩrenda gũkorwo na kĩama gĩakĩo nĩ harĩ maũndũ megũtũma hihi ũthii wa na mbere thĩinĩ wa kaunti citũ, na makĩria atongoria arĩa tũkĩrĩ nao a Gĩkũyũ-inĩ, gũtuĩke nĩ megũkorwo makĩremwo nĩ gũtwarithia ũthii wa na mbere matũra. Nĩ wega mũno, Ikua wa Mboci. O ta ũrĩa ngugĩte tũkĩambĩrĩria, tũtanagĩcoka gũthiĩ kũrĩa bunge, gĩtagwo Gacũi wa Mũngai. Gacũi athuragĩrwo wondi ya Kĩhumbu-inĩ kũrĩa Gatanga sub county na thĩinĩ wa Murang'a county, na nĩ nyendaga gũcokera, rĩrĩ nĩ rĩakwa rĩa gatatũ gũthurwo thĩinĩ wa gĩtĩ kĩu kĩa wondi ya Kĩhumbu-inĩ, na nĩ njokagĩria andũ a Kĩhumbu-inĩ ngatho mũno. Twathiĩ kũrĩa bunge, nĩ ngĩcokaga ngagĩthurwo gĩtĩ gĩa deputy speaker, na njuge nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ ngeithie MCA ciothe gwitũ Murang'a, twambĩrĩrie na speaker, tondũ ithuĩ nĩ tũraruta wĩra mwega, na ngeithie athikĩrĩria Kĩhumbu-inĩ. Rĩu kũnjũrĩtie kĩũria kĩa handũ tũrarĩ mathiko mũthenya wa ira. Mũthenya ũrarĩ mathiko itũra rĩtagwo Mabae kũrĩa Kĩrwara thĩinĩ wa Gatanga, tũkiumagaria mũthuri ũrarĩ mũrata witũ mũno na mũthoni witũ, mũthuri ithe wa chairman wa tene wa CDF ũgwĩtwo Evans Mũiyũro, na nĩ kũrakĩrĩ na atongoria a tene na rĩu. Nĩ njũĩ kamwario kau ũraiguire hihi gakĩribotwo nĩ Inoro TV mũthenya wa ira. Mheshimiwa wa kũu wa tene nĩwe ũraririe ũhoro ũrĩa andũ magĩrĩirwo gũcokanĩrĩra, no niĩ ndĩrarĩ very clear, tondũ niĩ uge wakwa ndĩroigire angĩkorwo mbunge nĩ maracokanĩrĩire ũtukũ marĩ aingĩ mũno, maraihũria mbunge magĩcira ũhoro wa kũhagũra mũndũ ũmwe na kũmũinũkia, ndĩramaragĩria ngamera magĩrĩirwo nĩ gũcokanĩrĩra nĩgetha mathĩna mothe ma Wanjikũ, tondũ nĩkĩo matũmĩtwo kũu, matuĩke a kũhũrana na mathĩna ma Wanjikũ. Na ndĩraheanire ngerekano ĩmwe njega ya mũbango ũyũ wĩkuo wa SHI, wa SHIF na SHA, icio iria ikĩrĩ kuo, ici irokire kũ replace NHIF. Confusion ĩrĩa ĩkuo kũrĩa macinani, na ithuĩ tũraria ũguo ta andũ makoragwo macinani, confusion nene mũno. Mũthenya ũmwe nĩ mũratuonetie mũthuri akĩrĩra agĩte mbeca cia gwĩkwo dialysis. Ũmũthĩ ũyũ niĩ no njuge andũ erĩ atatũ njũĩ mahurũkĩte nĩ ũndũ wa kwaga mbeca cia dialysis. Koguo niĩ uge ũrĩa ndĩrarĩ naguo mũthenya wa ira nĩ gwĩtia ajumbe othe a Kenya metĩkĩre kwarĩrĩria maũndũ marĩa mena na bata mũno gũkĩra kũhagũra. Hinya ũcio maronanirie maũhũthĩre gũtũtungata. No nake tũkĩrĩ o hau, tondũ nake no mũteti, mheshimiwa ũcio wa tene wa Gatanga nĩwe ũraririe ũhoro wa ũrĩa andũ mangĩcokanĩrĩra. No niĩ hakwa, tondũ nĩ tũrarũmirwo, nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmenya ũrĩa tũngĩgita thutha-inĩ. No kwa ihinda rĩrĩ, tondũ kwĩna ũteti mũingĩ mũno na maendeleo nĩ maratuĩka affected kũrĩa macinani, niĩ ingĩhoya twambe tũtigane na ũteti kwa ihinda rĩrĩ, twambe tũrute wĩra, no nĩ tũrakĩmenyire gacĩra karĩa tũngĩgera nĩgetha rũciũ rũngĩ tũgakorwo tũkĩmenya ũgĩthiĩ ũhiki ndũgetĩkagĩre gũkuo nĩ ngari ya mũndũ ũngĩ, tondũ no akinye handũ akwĩre nĩ thirire maguta kana akwĩre cuka na ume na ndũkĩrĩ na ũndũ ũngĩ ũngĩgĩka. Koguo niĩ ta mũndũ ũikarĩte mũno matukũ maingĩ thirikari-inĩ kana ũtongoria-inĩ wa mũingĩ, no nyende kwĩra ateti twambe tũnyihie ũteti, tũrore maũndũ marĩa marahinyĩrĩria Wanjikũ. Ta rĩu tondũ nĩ tũrorete January, irathi cia grade 9 thukuru nyingĩ itiũĩ kũrĩa igatwara ciana, na twĩrĩga kũigua mũtongoria wa bũrũri akiuga nĩ ekwĩra MPs mahũthĩre CDF yao mahe priority irathi icio cia grade 9. Kwĩna mathĩna maingĩ mũno marĩa ithuĩ twĩ macinani, andũ arĩa mathuragwo magoka Nairobi makaremwo nĩ gũcoka gĩcagi. Ona no ndĩramerire hau metĩkĩre gũtũthikagĩrĩria ithuĩ, tondũ nĩ ithuĩ tũramenya, ona rĩu nĩ tũramenya ground ĩrĩa ĩroiga, na nĩ tũrĩanĩrĩra ihinda rĩakinya. Nĩ ngatho mũno, mheshimiwa. Na no ndĩrerwo kũrĩ ona ndereti ĩngĩ ĩragĩthiĩ na mbere ĩkĩgĩmainie na ũgai wa kĩgĩna, no tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ ũrĩa maragĩthiĩ na mbere. No tũrĩ o hau, thengiũ mũno, mheshimiwa Gacũi. Reke twambe tũthiĩ gwĩ Chege Majuice. Nĩ ndĩronete handũ ũkĩnegena kũrĩa TikTok, na no wega twambe tũhutie o haha ũhoro ũyũ wa kũgĩa na kĩama gĩa kĩrĩma nĩ ũgũkorwo ũkĩhutia ũthii wa na mbere thĩinĩ wa matũra maitũ. Thengiũ mũno, mwĩroreri, na nyambe ngeithie andũ othe a kũrĩa mwena wa Naikuru. Nĩ nyumĩte kaunti ya Naikuru. Na njoke njuge Nĩ ma nĩ tũkoretwo na siasa na ngĩra andũ ũguo mamenye niĩ ndĩ mwana siasa, tondũ ngĩrĩ secretary wa social affairs kĩama gĩa PNU gĩgĩtongoragio nĩ mũheshimiwa egwĩtwo Peter Munya, ndĩ secretary wa kĩama kĩu. Na njoke njuge ciaca ici cia kwambĩrĩria tene nĩ ciafectagi mũno ũthii wa na mbere na nginya bũrũri ũkahana ta warũgama. Ũngĩtara mĩaka 2 kuma thirikari ĩno yaingĩra, nĩ tũgĩte na siasa nyingĩ mũno, siasa itarĩ na kũrĩa irĩ, cigakinyĩrĩra cikahiũha nginya tũgatuĩka rĩu nĩ twahagũra deputy president o nĩ ũndũ wa siasa. Hatirĩ ũndũ ũngĩ, hatirĩ atĩ andũ aya marathi magaikara thĩ ũgeciria atĩ thirikari ĩno ĩgeciria ũhoro wa bara ĩrĩa ĩngĩaka, ũhoro wa dam, ũhoro wa andũ, mareciria ũhoro wa siasa. Atĩ rĩu tumĩte rĩu nĩ twahagũra deputy president, thaa ici rĩu siasa ĩrĩa igũrũ nĩ speaker wa National Assembly, atĩ ekũhagũrwo nũ anyita the third in command. Tarĩu last week nĩ ndĩronire muonire twarĩ kũrĩa Naikuru, nĩ ndetĩte mheshimiwa Jeremiah Kioni SD wa Jubilee, tondũ nakuo kũu wathiĩ EACC ĩrakwĩra atĩ Naikuru gwitũ nĩkuo wĩici wa mĩgũnda number 1 county ũtongoretie. Ndanjirie na mũgũnda wa kũrĩa Ndabibi, no wathiĩ warora andũ arĩa maraiya mũgũnda wa Ndabibi nĩ andũ nginya matabatiĩ gũkorwo magĩkwĩrwo gũkorwo magĩka maũndũ macio. Ũkaigua nginya MP akĩra andũ mũndũ ũrĩa ũra mũgũnda ũcio na ndingĩhota gwĩka atĩa, ndingĩhota kwaria. Wathiĩ gũkũ Naikuru gũkũ tũrarĩ ngema last week na mheshimiwa Kioni, ũgakora andũ acio nĩ mũndũ wĩna title original. Rĩu mũndũ nĩguo maica maritũhire nĩ atige maũndũ marĩa egwĩkaga ma kũrĩma ma biacara ciake, ningĩ anjie rĩu kũrigwo atĩrĩ ndaheirwo title original nĩ ĩno ndĩnayo, na wathiĩ gwa search nĩ ũronire title original, no rĩu mũndũ ũyũ nĩ erwo rĩu haha nĩ ũkuma, nĩ tondũ kũrĩ andũ magũrĩte mĩgũnda na kũrĩa Sleeping Warrior, kũndũ kũretwo Sleeping Warrior, na andũ acio rĩu nĩo maikarĩte handũ nĩguo ũ access Sleeping Warrior, andũ aya no mũhaka meke atĩa, no mũhaka maume, tondũ he andũ marenda gũthiĩ anga gwetha kĩndũ anga mining na andũ na kũrĩa Sleeping Warrior. Rĩu bũrũri wa Kenya ũgakorwo kwĩna maũndũ maingĩ mũno marenderea matarĩ ma kũguna Wanjikũ o ma kũgia Wanjikũ. Nĩ ũru mũno atĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũgũikara haha atĩ rĩu tiga ithuĩ anasiasa tũrauga ũhoro wa SHIF na SHA, atĩ gũgakorwo nĩ mandagĩtarĩ Kenya arĩa ũbatiĩ gũtwarĩra kandi ĩyo magakorwo rĩu nĩo maraumĩra media-inĩ, ndagĩtarĩ na health care givers makera andũ atĩ mwĩcungei ũhoro wa SHA na ũhoro wa SHIF ĩno. Cenge nĩ ngwenda nĩ tũgũkorwo tũkĩrikĩra hau makĩria, no nĩ ngwenda twambe tũhe kanya kila mũndũ nĩgetha tũkorwo tũkĩiganania. Reke twambe tũthi kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mau Narok rĩ, motungata marathiĩ na mbere atĩa? Mheshimiwa nĩ auga angĩkorwo andũ nĩ mekũnyitana ũguo mbunge maranyitanĩrio ũtukũ kũinũkia mũndũ makĩnyitane marutĩre mũingĩ wĩra, kwanyu wĩra ũrathiĩ na mbere atĩa mũndũ ũgwĩtwo Julius? Thengiũ mũno Ikua, niĩ njĩtagwo Kamau wa Ndiama kuma kũrĩa Mau Narok. Mau Narok gũtirĩ kĩndũ kĩrekwo na gwĩciria nĩ thirikari yothe ĩtara perform, na rĩu kĩrĩa ũhoro ũrĩa wĩ wa kĩeha mũno nĩ atĩ andũ a mao macomplainĩte rĩu nĩ manogete. Ndĩronire kũndũ gwĩtagwo Gatimũ rĩu manyitanĩte makambia kwĩyenjera bara, kũndũ kũngĩ gwĩtagwo kũrĩa mũtukanio gwa cati manyitanĩte makambia kwĩyenjera bara. Already nĩ matete hope ya thirikari na magakĩona rĩu handũ ha irio citũ igĩbuthĩre mũgũnda rĩ, kana tũkĩage gũgĩkorwo na gũkiumĩria arwaru aitũ rĩ, magakĩ decide gwĩteithia meanwhile mbere ya ihinda rĩao rĩa gwĩtuĩra itua rĩkinyĩte. Na ũhoro ũcio nĩ mũru mũno Ikua, tondũ Wanjikũ ekũrĩkania nawe ambie kwĩyethera solution ciake. Nĩ kuga atĩ wa mbere nĩ agĩte gũkwĩhoka we wĩ mũtungati wake, na ũndũ wa kerĩ agakĩonania nĩ mũrakaru agakinya mũico. Na nĩ tũrona mena ruo mũno rũingĩ mũno, tondũ kando na maũndũ mau ma barabara, motungata marĩa basic ta ũhoro wa thibitarĩ kũrĩa nginya ndawa rĩu marauma wodi itũ magathiĩ wodi kũrĩa Njoro Center, no na kũu mathiĩ marahũthĩra thibitarĩ cia private. Na nĩ wakĩigua SHIF na SHA itiraruta wĩra. Ira ndĩrarĩ kũrĩa thibitarĩ ya KU, ndĩrona SHA wĩna mbirũ ya 1,100,000 igũrũ ĩrauga no ĩkũrĩhĩire o gĩtanda mũthenya ciringi 3,000. Na Wanjikũ nĩ very confused ũhoro wa SHA na SHIF ĩno, na rĩu Wanjikũ ndendaga kũmenya nĩ SHA kana nĩ SHIF kana nĩ NHIF, yoe mbirũ yake ĩrĩhwo ũrĩa arutaga maruta make. Ũguo basically aikari nĩ arakaru kũrĩa Mau, ndatiga marĩ arakaru biũ, matirĩ na hope na thirikari. Na mĩaka ĩno 3 rĩu nĩ kũronania siasa nĩ hĩndĩ rĩu ikuoya mũkondo ũngĩ. Nĩ waigua Mount Kenya nĩ marambia gwĩthondeka kĩama kĩao, kũrĩa kũngĩ nĩ marambia gwĩcokanĩrĩra. Rĩu nĩ ta kũronania mĩaka ĩno 3 tũthiĩte yothe gũkorwo ĩna siasa. Na rĩu ũguo nĩ gũkiuga atĩ Wanjikũ nake nĩ gũkira gũkira na marakara make ameterere harĩa 2027 nĩgetha nyingĩ agakĩng'eng'ana nao amenye kana nĩ akamaruta kana ũrĩa agagĩtua matua make. Thengiũ mũno. Tũthiĩ kwĩ mheshimiwa Karisho kuma kũrĩa Limuru. Na mheshimiwa wanakorwo ũtongoria-inĩ hau kabere. Ngwĩciria mwĩna mheshimiwa Gacũi, tondũ ngwĩciria rĩrĩ nĩ rita rĩake rĩa gatatũ gũkorwo agĩthurwo. Nĩ mũikaikarĩte ũtongoria-inĩ. Ũngĩrora maũndũ ũrĩa marathiĩ na rĩrĩa warĩ ũtongoria-inĩ, kaunti nĩ iratungatĩrwo ũrĩa gũbatiĩ. Ũteti nĩ ũkinyĩte handũ ũgatuĩka nĩguo ũroya mũthenya, nĩguo ũrakua kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere handũ ha gũkorwo Wanjikũ agĩtungatĩrwo. Thengiũ bwana Ikua, na wa mbere ngeithie andũ a gwitũ Rari, andũ nyendete mũno na Kiambu County, ũndũ ũmwe na mũthikĩrĩria ũratũthikĩrĩria ũraigua rũthiomi rũrũ tũraria. Nĩ wega nĩ tondũ wa kĩũria kĩu na no ndagĩthikĩrĩria arata akwa haha makĩaria ũhoro ũcio. Ndĩreciria bũrũri nĩ ihinda rĩkinyĩte twĩyũrie ciũria. Na twambe twĩyũrie nĩ ha thĩna ũyũ wambĩrĩirie gũtũnyita ta bũrũri, tondũ tumaga siasa tũgacoka siasa iria ingĩ. Na ũngĩrora siasa ici cia bũrũri wa Kenya ithiĩte ũguo makĩria ma mĩaka 15 harĩa 27 nĩho hambĩrĩirie siasa cia andũ marĩkia gũka campaign na marĩkia gũthurwo na maingĩra itĩ, handũ ha gũthiĩ kũruta wĩra ũrĩa na matanya marĩa ma manifesto iria ciothe makoretwo makĩrĩra mũingĩ, mambagĩrĩria siasa cia succession, gwĩciria nũ ũgakorwo kuo ihinda rĩu rĩngĩ, kana okorwo wĩ president ũgakorwo wĩ naũ ihinda rĩu rĩngĩ, kana governor agakorwo agĩciria ihinda rĩu rĩngĩ agakorwo akĩona kura na method ihana atĩa. Ũgakorwo nĩ gatu gakoretwo kena thĩna, na nĩho rĩu tũkinyĩte twĩ ta aikari na arĩa maratũthikĩrĩria twambe tũranie ciũria ici, tondũ ũngĩkora hena mbeũ kana mbegũ ĩmwe ĩroka gũbuthia iria ingĩ, nĩ wega kwamba kũndiru na mbegũ ĩyo tene nĩ tene ĩtanathũkia ikũnia rĩrĩ rĩothe. Twambe tũikare thĩ rĩu mĩaka ĩno ĩtigarĩte, twambere tũtirona ta he wĩra gũkorwo ũkĩrutwo nĩ thirikari ĩno, ũngĩrora maũndũ ũrĩa maikarĩte na maũndũ mahana. Twambe twĩyũrie, tũikare thĩ twambe twĩyũrie atongoria acio makoretwo mĩaka 15 rĩ, twambe tũikare thĩ tũmaname 1 2 3 4 tũmaname, na nĩgetha makĩtwĩrĩra future ĩyo marageria gũtwĩrĩra rĩ, nĩ atĩa mekĩte mĩaka 15 kuma rĩrĩa Mwai wa Kibaki akoretwo eho, mĩaka 10 ya Uhuru, na rĩu thirikari ĩno twĩnayo maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere. Ngĩcokia kĩũria gĩaku rĩ, ũhoro wĩgiĩ county government iria twĩnacio, ũngĩrora mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere thĩinĩ wa thĩ, wari ũhoro wa America, wari ũhoro wa China, wari ũhoro wa Singapore. Ta Singapore twarĩ kĩrathi-inĩ kĩmwe na Singapore 1963. No ũngĩrora makinya marĩa Singapore ĩhetũkĩtie na Malaysia mahĩtũkĩtie na harĩa marĩ mũthenya wa ũmũthĩ, nginya GDP yao na mwĩkĩro wa maũndũ, na harĩa ithuĩ tũrĩ ta bũrũri wa Kenya nĩ ta thĩ na igũrũ. Ndĩrenda kuga ũguo nĩkĩ? Tondũ rĩrĩa okorwo nĩ county government ciothe magavana marĩa twĩ namo mokaga na formula cia mũthemba na mĩthemba iria mokaga nacio na gwĩcenjia marĩtwa, ũyũ akambia kuga niĩ ndĩ wa Ngai, ũcio ũngĩ anga ndĩ wa kĩ, formula na tũmaũndũ makoragwo magĩka thĩinĩ wa matũra maitũ. Ũngĩrora mabũrũri mau ndĩrakwĩra ũhoro wamo rĩ, tũraria ũhoro wa technology nĩ advance, tũraria ũhoro wa artificial intelligence. Ũrathiĩ ũgakora mabũrũri macio nginya supermarket gũtirĩ nginya mũndũ wa gũcabu, we ũraingĩra shelf-inĩ ũkoya mũgate, ũkoya iria, ĩgatinia mbeca ciaku credit card-inĩ kana debit card-inĩ yaku, no ũkauma na ũkeinũkĩra. No rora mũhiano wa county government iria tũrĩ nacio mũthenya wa ũmũthĩ, wĩra ũrĩa gavana mararuta rĩu tuete gĩcunjĩ kĩa mĩaka 10 nĩ ĩhetũkĩte, nĩ tuete rĩu ningĩ gũthiĩ na mbere. Wĩra ũrĩa magavana mararuta nĩ kũheana ikondoro, wĩra ũrĩa gavana mararuta nĩ kũheana njui, wĩra ũrĩa magavana mararuta nĩ kũheana tũkũrwe, wĩra ũrĩa gavana mararuta nĩ mawĩra mũndũ matangĩhota gũteithia. Rĩu tũkeyũria atĩrĩ, rĩu nĩ hakinyĩte handũ, na niĩ ndĩrenda kwĩra kũhe challenge ĩno andũ arĩa anini maratũthikĩrĩria, bũrũri ũyũ waga kũhonokio nĩ generation ĩrĩa nini ĩkuo, na nĩ mĩaka ĩno tũtigĩtie ĩrĩ gũthiĩ na mbere, bũrũri witũ nĩ kũinĩka ũrainĩka. Mheshimiwa, nĩ ngũka harĩ we nĩgetha ũtwĩre mĩaka ĩyo ĩrĩ hihi mbeũ njĩthĩ aya nĩkĩ mabatiĩ gũkorwo magĩka, nĩ role ĩrĩkũ megũkorwo magĩplay nĩguo gũcenjia. Ĩndĩ ndagĩka ĩno, mwĩroreri, toguo ngũkwĩrĩte, twĩna andĩki aitũ a mohoro kuma kaunti itiganĩte arĩa mahũrĩte cemba nĩgetha makorwo makĩaranĩria nawe, nawe ũkorwo ũkĩmahe uge waku. Njĩtĩkĩria tũthiĩ nginya kũrĩa Rware, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, tũcemanie na mwandĩki witũ ũgwĩtwo Theuri wa Mbogo. Theuri, angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra, tũhe uge wa mũikari wa kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, twĩre maũndũ maikarĩte atĩa. Theuri, mwaro nĩ waku. Waku no ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Theuri wa Mbogo, ndagĩka ĩno wĩ rĩera-inĩ, twĩ mwena wa Nyĩrĩ, nĩwe twetereire ũkorwo ũgĩtũhe uge wa mũikari wa mwena ũcio. Niĩ ndĩrakwamũkĩra, hihi mwena waku maũndũ maikarĩte atĩa? Theuri, ndĩrona hihi ta harĩ na gathĩna gatagatĩ gakwa nawe kwaga kũiguana. Nĩ ngũkorwo ngĩcokereria kũrĩ we warĩkia rĩngĩ kũrorerwo mĩtambo yaku. Rĩu reke twambe tũcoke gũkũ studio-inĩ. Mheshimiwa Gacũi, nĩ wakorwo ũkiuga angĩkorwo ambunge nĩ maraikarire thĩ ũtukũ marahota kũingata mũndũ, nĩ gũbatiĩ andũ rĩu magĩcokanĩre nao magĩciria ũrĩa mũingĩ na Wanjikũ egũkorwo agĩtungatĩrwo. Gũkoretwo mbunge-inĩ rita rĩa gatatũ, warora maũndũ ma mbunge ya mbere na ya kerĩ na maũndũ marĩa marĩ mbunge-inĩ ĩno ya gatatũ, na makĩria kiugo gĩkĩ wauga ũhoro wa mũndũ ũmwe kũhagũrwo, nĩ hararĩ kĩndũ kĩretagwo public participation. Inyuĩ mwĩ ta MCA nĩ mũraigua ta mũratigirwo nja gwakinya nĩ ndeto ĩno, tondũ mawoni marĩa tũrathikĩrĩria nĩ ya mbunge na mbunge ya Senate? No ndĩrakĩrwo Theuri nĩ arĩkia gũthondekerwo mĩtambo, reke twambe tũcoke kũrĩ we. Theuri, ngwĩciria rita rĩrĩ nĩ ũranyamũkĩra na njĩra njega. Angĩkorwo nĩ ũranjigua, Theuri, amba ũtũhe uge wa mũikari wa kaunti ya Nyĩrĩ. Mwaro nĩ waku, Theuri. Thengi muno, Ikua. Na guku ni kaunti ya Nyĩrĩ, tukimurika uhoro wigie utongoria na uteti uria ukoretwo ugithii na mbere, tukirora kana hihi uteti ni ukoretwo ukihutia uthii wa na mbere wa tabarĩra cia uthii na mbere iria ikoretwo igĩtabanio thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ, na tukirora tukĩrĩ na aikari thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ, hihi magĩtwĩre hihi woni wao nĩ ũrĩkũ, na hihi nĩ mareciria ũteti ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere nĩ ũkoretwo ũkĩhutia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ ũthii wa na mbere gũkũ kaunti ya Nyĩrĩ rĩ, tabarĩra iria ciambĩkĩtwo nĩwona ta irathiĩ na mbere. Wambi na marĩtwa. Ha marĩtwa njĩtagwo Makara wa Mbũi, ndĩ mũikari wa gũkũ Nyĩrĩ, ona ndĩ mũtongoria na ndĩ mũhũri biacara wa gũkũ Nyĩrĩ. Maũndũ marĩa makoretwo, tabarĩra iria cikoretwo cigĩthiĩ na mbere gũkũ, nyingĩ nĩ cirũgamĩte. Ona maũndũ marĩa merĩirwo magekĩrwo andũ gũkũ, project nyingĩ nĩ cirũgamĩte. Tũrona ũteti ũrĩa ũkoretwo ũrĩ bũrũri-inĩ nĩ ũtarĩ na kĩguni kũrĩ andũ aingĩ, na andũ aingĩ noguo ũteti ũcio ũtakoretwo na kĩguni na policy iria cirehetwo cia kũritũhĩria andũ mĩtũrĩre, gũgakorwo gũtirĩ na mbeca, na nĩkĩo ũrakora maũndũ maingĩ nĩ maharaganĩte. Maũndũ ma tabarĩra icio ciagwa, mbeca cia kwaga kũgĩa na cash flow ĩroka macinani, na kuo kinya andũ magakorwo makĩhatĩrĩrio na magĩkorwo gũtarĩ na ũthii wa na mbere. Kuo tũkũria ateti a bũrũri ũyũ, handũ ha gũtinda mena ũteti mũingĩ, nĩ macoke marutĩre Wanjikũ wĩra ũrĩa mamwĩrĩire na makorwo makĩhingia ciĩranĩro, na akorwo nĩ health sector, ta andũ nĩ maranegena mũno nĩ health sector, tondũ marauga mbeca citiroka, gũtirekĩka atĩa, na andũ mena mathĩna maingĩ mũno in the health sector. Akorwo nĩ education sector, andũ nĩ mararia thĩna. Akorwo nĩ infrastructure cia mabara na maũndũ marĩa merĩtwo ma industrialization, nĩ kwerĩtwo nĩ gũrĩgĩa cottage industry, nĩ gũkũgĩa tabarĩra cia industries iria cingĩkũria matũũra-inĩ, icio ciothe nĩ cibĩrĩte. Koguo nĩ ruo rũingĩ mũno harĩ Wanjikũ na harĩ andũ acio. Nĩ ndona harĩ na andũ ega mũno hau tabarĩra-inĩ kũrĩa Inoro. Ikua nĩ eka wega mũno nĩ kũrehe kinya andũ ta majuice harĩa ũguo, maũndũ macio mararĩrĩria anake acio. Ona nĩ wega ũguo Inoro ũguo ĩreka, nĩ ĩthiĩ na mbere na kũrehe andũ acio handũ ha kũrehaga aya angĩ maroka gũtũhenia, makarehe andũ acio mena substance na gwathiĩ na mbere. Nĩ wega mũno. Thengi muno. Ngongeneria na muikari ũngĩ aho ũguo. Nĩ turonire impeachment ya deputy president ũrĩa ũrakĩhagũrirwo ĩgĩtwarithio na njĩra nene mũno. Hihi thibindi ya ũthii wa na mbere ũkĩringithania na ũteti ũrathiĩ na mbere nĩ wata ciratwarana? Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Simon Taiti, na ndĩ mũikari wa Nyĩrĩ na hũraga biacara gũkũ Nyĩrĩ. Na kuma impeachment yekwo, reke tuge nĩ tuonire ta ateti aitũ ta marĩkirie kũra thĩinĩ wa ground, tondũ tũgĩtiganĩrio ũguo. Rĩu economy ĩrĩa Nyĩrĩ no hoya atongoria aitũ arĩa marĩ itĩ-inĩ kwa ihinda rĩrĩ matũrutĩre wĩra, tondũ onakorwo nĩ ma impeachire deputy president rĩ, no tũhoe moke matũrutĩre wĩra gũkũ thĩinĩ wa Nyĩrĩ, tondũ tũngĩrũthĩria mabiacara ma Nyĩrĩ na andũ a Nyĩrĩ mabiacara maitũ nĩ gũkua marakua, tondũ gũtirĩ na agũri, andũ a Nyĩrĩ matirĩ na mbeca. Tũcoke tũhoe thirikari nene, okorwo nĩ ta ũgũri wa macani na ũgũri wa kahũa rĩ, reke arĩmi aitũ mahote gũkinyĩrwo nĩ mbeca ciao in the right time, tondũ mbeca icio cithiaga in cycle. Wona mũndũ mũrĩmi arĩhwo agoka gũkũ taũni akagũra gakuo kega, agoka akagũra kamũgutho kega, akagũrĩra bamĩrĩ yake iratũ na indo icio ingĩ. Ũguo no tũhoe thirikari ĩhote kũrehe mbeca thĩinĩ wa macinani, tondũ gũkũ macinani gũtirĩ mbeca. Hihi nĩũrona tabarĩra cia ũthii wa na mbere nĩũrona ta irathiĩ ta irakorwo igĩtabanio? Tũngĩrũthĩrĩria tabarĩra nginya iria ciarĩ ho harĩ thirikari ĩyo ĩngĩ, okorwo nĩ ta barabara cia Thũngũma, maramu marĩa mekĩrĩtwo na maratuĩka wĩci, tondũ no gũkunĩkwo marakunĩkwo nĩ ndoro, tondũ kwaria ũira wa ma atongoria aitũ arĩa mabatiĩ gũkorwo magĩaka bara icio nĩ ta magire mbeca. Ũguo no tũhoe mbeca icio rĩ, okorwo nĩ thirikari nene kwamĩtie mbeca ĩhote kũrehe mbeca icio. Na maũndũ marĩa tũrona gũkũ magĩthiĩ na mbere rĩ, ti maũndũ marĩa tũrĩ tuona, tondũ ũngĩrũthĩrĩria okorwo nĩ ta miradi ĩrĩa yarĩ kuo nginya thirikari ĩyo ĩngĩ ndĩrahota gũkamilika. No tũcokie ngatho tondũ nĩtũronire bara cia Mau Mau ikĩambĩrĩria, makinyĩre o makinyo macio makĩrehaga, yani mathiĩ na mbere na kũrehe mbeca thĩinĩ wa macinani. Thengiũ mũno. Na ũguo nĩguo gũkĩhana, ũcio nĩguo woni wa aikari a kaunti ya Nyĩrĩ, makiuga matirona tabarĩra cia ũthii wa na mbere igĩtwarithio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire gũkĩringithania na ũteti ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ, na makĩria ũrĩa ũkĩrĩga wa gũkorwo mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua ũrĩa wakĩrĩ kuo nĩ akorirwo akĩhagũrwo. Na kuma gũkũ kaunti ya Nyĩrĩ, ngĩcokia Moro studio, ngetwo Theuri wa Mbogo. Nĩ ngatho Theuri wa Mbogo, na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa andũ acio kuma kaunti ya Nyĩrĩ arĩa makiuga nĩ wega nĩ gũkĩrehe atongoria makĩrĩ na ũigĩrĩrĩki thĩinĩ wa studio cia Inooro. Ĩndĩ ndagĩka ĩno njĩtĩkĩria twambe tũteng'ere kũrĩa mbunge-inĩ. Nĩ tũkoretwo na ndeto ĩgiĩ ũgai wa kĩgĩna gĩa kaunti, nĩ birioni 400, nĩ birioni 300 ma itebai. Reke twambe tũigue, ndĩrona nĩ senator wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna ũraria, twambe tũthikĩrĩrie nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere. I need to be shown these are the programs in the national government that are going to be cut that add up to 385. For us, we have been open. You have seen in the brief this non-discretionary expenditure, and Senator Eddie also went through them on CHPs, for instance, on county aggregation packs. We can tell you specifically the line items for which we believe there is really no wiggle room. So you also tell us, take us through the budget of the national government and tell us this 385, we had planned to do this road in Kiharu, we are no longer going to do that road. And then we will be able to be on the same page as Honorable Oundo has insisted. We proceed on the basis of honesty. We put all the cards on the table. I thank you. And okay. Chair, Chair. Just sorry, just to also say. Kidogo, Veronica, don't first, please don't press the mic and just talk so that we have some order, okay? Now, I just want to give a little bit of guide, because the reason why you have a chair and co-chair is also to moderate. Now, because I've seen us versus them, you know, mentality, and you're representing the interest of maybe the honorable members of National Assembly and that. You know, devolution has come of age. When we started devolution, and I must mention this, Honorable Kiplagat and Honorable Oundo. When we started devolution, we had senators in this house that demonized devolution. And I will, for the record and on the camera, I will mention names. One of them is Senator Sang, then. You know, politicizing the issue of you being called Your Excellency, and these governors are just demigods. And then you have people like Senator Wamatangi, who really took some stand, you know, demonizing governors in whatever form. And you have members of National Assembly like Senator Barire. All of them, by grace of God, they are governors now. And the language they speak is very different. Now, my caution to you, honorable members, is you really need to understand whatever goes around comes around. I sit here as a former governor for 10 years. I'm a senator. And the realities that should inform us, we do not legislate with emotions. We legislate for posterity. We legislate so that whatever we do can outlive the test of time in terms of objectivity. If you get to understand, maybe if you ask, and don't even press the mic when the chair is talking, so that you can pay proper attention in terms of what we are discussing. I want to tell you this. When you have... you know, when the chair is guiding, you have a right to say when you are... That's the purpose of having co-chairs. Let me finish, because when you discuss about issues in regards to emotions in the National Assembly, you are giving lectures. You are giving guidance. What I'm trying to tell you is that you do not legislate with emotions, and you do not legislate for short-term gains in terms of political relationships. Many of us don't get along with our governors. But when you have objectivity to guide an issue of national importance, it's very important that we move beyond issues that are a bit in view of, you know, like your hands are not clean and that issue, so that we can give guidance on the subject matter with objectivity. And the reason why I say objectivity is there is no need of having this mediation meeting if we are not coming to mediate on the subject matter at hand, because that's the basis of our engagement. And I want to guide, please, to all of us, the us versus them mentality we need to reduce so that we're able to discuss the issues beforehand objectively. And my opening remarks was very brief. Be guided by objectivity, because if without that, then we are not going to get anywhere. If you have come with a premeditated position of not engaging on the issue that we are supposed to engage on, then it's an exercise in futility for us to discuss, unless we have come with the objective of mediating on the issue before us, and that issue, so that we can then progress. Otherwise, if that premeditated position has been taken, then it's important we get to know so that we don't zigzag around and we're able to make a decision, say, maybe this group is not ready to discuss division of revenue. We are better off discussing county additional allocation, and then vice versa for that matter. Chair, please. Members, let's go to Dr. Makari Muru. Yeah, thank you, co-chairs. Let me start by saying that nĩ ngatho mwĩroreri kũu nĩ mbunge-inĩ ya bũrũri na nĩ kamĩtĩ ĩkĩgĩmainie na kĩgĩna gĩa bũrũri na nĩwakĩona mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo nĩwe Ndindi Nyoro na nowe mũmbunge wa kũrĩa Kĩharũ kũrĩa kaũntĩ ya Murang'a makĩarĩrĩria ũhoro wa ũgai wa kĩgĩna gĩkĩ. Nĩ tũgũgĩkorwo tũgĩkũmenyithia mekũiguanĩra ha nĩ birioni 385 kana nĩ birioni 400. Ririkana ĩno nĩ ĩmwe ya ĩrĩa yarĩ thĩinĩ wa mwaka wa kĩgĩna wa 2024 nĩyo tũgĩtaga finance bill ĩrĩa ĩtakĩhotire kũhĩtũka. Koguo wona makĩarĩrĩria nĩ tũgũkũmenyithia we mwĩroreri tũgĩthiĩ na mbere ũrĩa gũgũikara. Njĩtĩkĩria rĩu ningĩ tũcokererie ndereti-inĩ itũ gũkũ studio na tũgĩthiĩ kũrĩa mbunge tuma na mheshimiwa Gacũi tũkĩmũria ihinda rĩrĩa wakoretwo mĩaka ĩyo ya na hau kabere ũkĩringithania ũteti wa hĩndĩ ĩyo na mĩrutĩre ya wĩra na ndagĩka ĩno maũndũ maikarĩte atĩa na hihi nĩ atĩa ũbatiĩ gũkorwo ũgĩkwo ũrĩa wekagwo na hau kabere nĩgetha Wanjikũ akorwo akĩgunĩka. Wega mũno. Wa mbere nĩ ngwenda kuga gatiba ĩno twagĩire Constitution of Kenya 2010 nĩ gatiba ya bata mũno tondũ rĩu nĩ wega kwĩra Wanjikũ tũkoragwo na thirikari 48, thirikari 47 cia county government na thirikari ĩmwe nene. Koguo rĩrĩa tũraria ũhoro wa thirikari ndĩraruta wĩra nĩ wega ithuĩ ta atongoria tũkageria gũtofautisha tondũ ti thirikari ciothe itararuta wĩra. Ta rĩu ingĩheana ngerekano ya kũrĩa gwitũ Murang'a, thirikari ĩyo ĩtongoragio nĩ ndagĩtarĩ Irũngũ wa Kang'ata na MCA ciake thĩinĩ wa mbunge. Ithuĩ nĩ tũraruta wĩra na Wanjikũ e macinani akaigua wĩra ũcio nĩ mũtocu. Nĩ kĩrĩa gĩtũmĩte ithuĩ tũkorwo tũkĩruta wĩra wa gĩthemba kĩu tondũ gũtirĩ ũndũ tũrĩ tweka ithuĩ ta kaũntĩ ya Murang'a tũtambĩte gũthiĩ kũrĩa macinani public participation tũkoria Wanjikũ priority yake ya mathĩna marĩa mekuo nĩ ĩrĩkũ. Nĩgetha tũkahota kũmĩkĩra budget-inĩ, tũkahota gũtwarithia nĩgetha Wanjikũ akaigua kwĩna impact thĩinĩ wa maũndũ marĩa kũrĩtie. Ũhoro ũcio ũkũnjũrĩtie, niĩ o ũrĩa ngĩhingũra njugire nĩ tũkwenda tũnyihie ũteti, tondũ ũteti ũyũ wothe tweka mĩaka 2 nĩguo ũtũmĩte andũ maigue thirikari nĩ ndĩrahota gũkinya macinani. Andũ nĩ marakaya mũno kũrĩa macinani, na andũ arĩa me Nairobi nĩ ngugĩte magatũthikagĩrĩria ithuĩ twĩ macinani, nĩ ithuĩ tũramenya ũrĩa Wanjikũ arauga, tondũ nĩ ũkũigua akiuga thirikari ya kaunti nĩ ĩraruta wĩra, no maũndũ ma thirikari nene tũtirĩ tũrona. Kĩrĩa ingĩhoya, tondũ ingĩgerekania na hau kabere, mbere hĩndĩ ĩrĩa gũtararĩ na siasa ta mĩaka 5 ya na hau thutha, wĩra nĩ warutĩkĩte na andũ makona. Koguo niĩ no njũrie atongoria, ndakena tondũ mheshimiwa wa kũrĩa arari nĩ aria ũhoro wakwa o Kiambu, na nĩ ngwenda kwĩra mheshimiwa nĩ wega maũndũ macio ũraria tũkaragia twĩ open, tondũ kĩrĩ ngoro gĩtihotanaga na mũndũ athurirwo. Ithuĩ ta rĩu aheshimiwa MCAs na MPs tũrĩhagwo kwaria, koguo gĩkorwo kaũndũ karĩa ũraigua atĩ kũrĩa arari kana kĩhumbu-inĩ karahinyĩrĩria Wanjikũ karega gũkoigĩra handũ ta haha rĩ, nĩ ũgũkorwo ũkĩhĩtia. Koguo nĩ ndamwĩra pongezi nĩ ũndũ wa ũguo, no niĩ no ngĩkwĩre mũngĩenda wega kũruta wĩra mwega Kiambu, no ndĩmũ invite oke Murang'a mũke benchmarking, ndĩmwĩre kĩndũ kĩa mbere gĩa kũruta wĩra nĩ mbunge na executive magaikara thĩ makerana wĩra waku ũkinyĩte haha wa oversight, na we executive ũkinyĩtie wĩra haha. Koguo niĩ nĩngwenda kuga kũrĩa gwitũ Murang'a, na ndigũkĩenda kwamba gũkĩgweta program, nĩ njũĩ nĩ ũciũĩ program iria twĩnacio ta cia Inua Mũkũrima, twĩna Inua Mũkũrima kandi na maũndũ mangĩ maingĩ mũno itekwenda gũtinda ngĩgweta haha, tondũ nĩ njũĩ no ũkĩnjũrie kana nĩ ndĩhĩire. Koguo maũndũ macio ithuĩ tũreka kũrĩa ta county government, ta rĩu maĩ ithuĩ tũrorete gũ-connect hakuhĩ macigo mothe ma county itũ kũrĩa tũtigĩtie rĩu twĩkĩte ta 60%. Ta rĩu gwakwa niĩ no hote gũ-confirm kĩhumbu-inĩ mĩradi ĩrĩa yothe ndĩrekire na ĩrĩa tũtigĩtie gwĩka during this financial year, tukiuga nĩ kũrĩkia term ĩno nĩ tũgũkorwo tũrĩkĩtie gwĩka kĩndũ ta 90% water connection na maũndũ mangĩ maingĩ mũno. Nĩ ngatho, nĩ ndakĩigua nĩ ũra invite mheshimiwa magĩũke benchmarking. Nĩ ndĩronire andũ maumĩte kũrĩa Mombatha magĩũka benchmarking ya ũrĩmi, na no wega nĩ tũgũkorwo tũkĩrora tondũ marakĩte gũthoma ũhoro wa ũrĩmi wa kĩmerera, na mbunge-inĩ nakuo nĩ tũrekĩra mũtaratara wa bill ya 2024 wa kũregana na ũrĩmi wa kĩmerera. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrora mau majuĩ. Twarora mheshimiwa nĩ akorwo akĩaria wega ũhoro wa maũndũ marĩa rĩngĩ o marĩ kaunti-inĩ ya Murang'a mareka, na tuma mbunge tũrarĩrĩria ũhoro wa kĩgĩna kĩrĩa gĩthiaga matũra-inĩ. Kĩgĩna gĩkĩ we wĩ mwena ũrĩa nĩ ũrona gĩakinya ta kĩrarutithio wĩra ũrĩa wagĩrĩire? Nĩ ma nĩ njiguĩte ũhoro wa Murang'a na ngaigua andũ makĩruta wĩra, no contrary Naikuru, Naikuru ndigwĩciria he mũndũ ona ũrathikĩrĩria thaa ici angĩnjĩra atĩ Naikuru he project ĩno na ĩno cirenderea, tondũ nĩkuo tumĩte Naikuru. Naikuru tũkinyĩte handũ nginya atongoria arĩa mathurirwo, senator agathiĩ kwĩra andũ ona ndoĩ kana nĩ akenda ũtongoria ũcio rĩngĩ, na no tu wa gũtetera andũ, tondũ andũ acio makũheire mamlaka macio magĩkwĩra wathiĩ kũrĩa thiĩ warĩrĩria andũ arĩkũ, thiĩ warĩrĩria andũ aya. Andũ acio magakaya makaga nginya mũndũ ũngĩthiĩ tu athikĩrĩrie nĩkĩ mũrauga gatagatĩ ka Naikuru. No andũ acio mageciria atĩ marũmĩrĩire the national government, atĩ marũmĩrĩire mũtongoria wa bũrũri ũrĩa arauga atĩ tũgere njĩra ĩno, makarega gũthikĩrĩria andũ arĩa marauga. Ũngĩtara tũngĩaria ũhoro wa Naikuru, ũratara Naikuru, ndigwĩciria kana he mũgambo ũiguaga umĩte Naikuru wa kũgeria gũtetera andũ a Naikuru, kana ũthiĩ Naikuru ũrie andũ a Naikuru mĩaka ĩyo ĩrĩ ya devolution nĩkĩ mũngiuga mũrona Naikuru hatirĩ, tondũ Naikuru nĩ takuo gwekirwo devolved corruption, tondũ rĩu rĩ, I call it corruption rĩ, Naikuru nĩyo is the next big county after Kiambu, a very big, it's a city, nĩ city. Naikuru he handũ twakinyĩte mũtongoria ũrĩa warĩ ho ndikũenda kũmũgweta tondũ siasa cia governor ndarakĩhũra. Naikuru agĩkinyĩra nĩ twaheo nginya city status, na hĩndĩ ĩyo tũkĩheo city status yathiaga Naikuru iwanja iria ciĩ kũu nyingĩ ta cia ndege cithondekwo. Naikuru gwĩ kũndũ hĩndĩ ĩyo rĩmwe twekaga kĩndũ nginya pyrethrum nĩciokĩrĩtio, tũkanjia ũkũria wa pyrethrum. Ona governor ũyũ agĩũka akĩanjia kũheana seedlings cia pyrethrum, niĩ ndiũĩ ciakinyire kũ, tondũ ũhoro ũcio ndirĩ ndeka atĩa, ndirĩ ndawĩigua rĩngĩ ũhoro wa pyrethrum. Naikuru ĩkaga kĩndũ gĩtagwo industrial inertia. Industrial inertia yugĩte atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩu gĩsustainagi county, tondũ every county rĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo niche, meaning Murang'a makiuga mena ũkũria wa macadamia rĩ, mena avocado na andũ rĩ, Naikuru ithuĩ twarĩ na kĩndũ gĩtagwo pyrethrum. Naikuru nĩ kwarĩ kĩndũ gĩtagwo industrial area. Naikuru ũngĩthiĩ industrial area ya Naikuru ũmũthĩ ũyũ, kũrĩa kwarĩ Eveready na andũ, rĩu nĩ kanitha ciraigwo na nyeki ciakũrire kuo no ũrũmwo nĩ nyoka. Kũndũ andũ maumaga magathiĩ iganda-inĩ. Naikuru thaa ici akorwo ndũraruta wĩra, it's either ũkorwo employed wone wĩra county government kana ũraruta mabengi. Hatirĩ kũndũ kũngĩ ũngĩthiĩ thaa ici Naikuru uge ici nĩcio iganda iria ci Naikuru. No ũmenye Naikuru ĩhetwo, Ngai amĩhete ĩkamĩhe nginya kĩndũ gĩtagwo Lake Nakuru, twĩna Lake Naivasha. Koguo Naikuru ĩbatiĩ gũkorwo nĩ county iria twĩna game parks. Hao ona matirĩ game parks, matirĩ na irio rĩmwe, hatirĩ kĩndũ menakĩo. Naikuru nĩ county ĩrĩa Ngai akoragwo amĩrathimĩte mũno, atĩ tũngiuga nĩ tũhote kũrehe maũndũ macio mothe ma tourism Naikuru. Naikuru no kwĩna indo ta geothermal andũ mathiaga kwĩrorera, no ũkariganĩrwo atĩrĩ, Naikuru kĩndũ twagaga haha nĩ leadership, tondũ leadership ya Naikuru niĩ ndimenyaga harĩa yorĩire. He hĩndĩ niĩ ndĩ mũnini mũno ndaiguaga kwarĩ na andũ ta Kariũki Mĩrũgi Kariũki. Wathiĩ nginya thaa ici no ũkoraga project ciakagwo nĩ andũ arĩkũ? Ciakagwo nĩ andũ acio, ũkaigua project ĩno yakĩtwo nĩ mũndũ fulani, ĩno yakĩtwo nĩ mũndũ fulani, ĩno yakĩtwo nĩ mũndũ fulani. Thaa ici ũtongoria ũcio wa Naikuru wahanire ta wahuka biũ na ũkĩhuka na ũkĩhuka na ũkĩhuka. Koguo niĩ ngĩaria ũhoro wa devolution, atĩ gũthiĩ mwena wa Naikuru, no thiĩ kũndũ ta Murang'a ngathikĩrĩria na njoke njĩre andũ a Naikuru kĩndũ kĩmwe: Naikuru ĩgakũra twacokia kĩndũ gĩtagwo agriculture, tondũ tene Naikuru yarũgamĩrĩirwo nĩ kĩndũ gĩtagwo agriculture. Naikuru nĩkuo twarutaga indo ta pyrethrum, na ũmeona pyrethrum thaa ici thĩinĩ wa thĩ it is value yayo igũrũ mũno nginya gũkĩra indo ta kahũa. No nĩ ũndũ wa siasa, tondũ nakuo gũkoragwo headquarter ya siasa nĩ kaunti ya Naikuru, atĩ ũgakinya handũ thaa ici next week he andũ tũrathiĩ kũrora, niĩ ndirĩ mũthure kuma kũrĩa Moro, andũ maingatĩtwo metagwo forest evictees kũrĩa mwena wa Moro, maratongorio nĩ mũndũ wĩtagwo Kuria, na matũire maugaga mbu, maugaga mbu he mũtongoria ũngĩtũteithia, makaga ona ũmwe. Twathiĩ gũkũ Naivasha, ũhoro wa Ndabibi nĩ ndatongoria, nĩ ngwĩrire. Chege Magisto, nĩ ngũka harĩ we rĩ. Ndaigua mwenda gwĩka benchmarking ya ũrĩmi no kũria mũthiĩ kũrĩa gũgwĩtwo Murang'a, no mwenda benchmarking ya ũteti mũthi Naikuru. Ũcio nĩ uge wa Chege Majuice, ti woni wakwa. Na nĩgetha tũmenye mũikari wa Naikuru arauga atĩa, Joe Kim kuma kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Moro nĩkuo ndaigua kwa Majuice, tũhe uge wa mũikari wa Moro angĩkorwo nĩ ũratwamũkĩra. Nĩ ngatho studio ũranyamũkĩra na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kuma thitĩnji-inĩ ya ngari ya Moro. Ũmũthĩ tũkĩaranĩria na aikari a Moro oro ũndũ ũmwe na ahũri a biacara thitĩnji-inĩ ĩno ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũruti wa wĩra kũrĩ mũingĩ kũgerera thirikari cia matũra oro ũndũ ũmwe na thirikari nene. Na itegũte mathaa, ngwenda kwaranĩria na aikari ikorwo tu ũgĩgĩkuhĩrĩria korwo ũgĩgĩtwĩra ihinda-inĩ rĩrĩ ũteti nĩ ũkoretwo ũthiĩte na igũrũ mũno, kana ũrugarĩ wa ũteti nĩ wambatĩrĩte. Hihi inyuĩ mũrĩ ta aikari nĩ mũrona wĩra ũkĩrutĩka, kana mũingĩ nĩ ũraigua ta wĩra ũrakorwo ũkĩrutĩka? Ha marĩtwa makwa njĩtagwo John Gĩkinya, ndĩ mũikari wa gũkũ Moro. Kũringana na ũrĩa tũrona ũteti kuma rĩrĩa wanjĩrĩirie, hatirĩ wĩra tũrona mũingĩ ũkĩrutĩrwo. Ũguo nĩ magĩrĩire o ta ũguo tuonire makĩteng'era kũhagũra Gachagua, marĩ na bidii mũno, mateng'era kahinda kanini kona nĩ mamũhagũra othe, nĩ matwara maũndũ mothe kũrĩa, nginya nĩ andĩkwo Kenya Gazette atĩ nĩ Ruto nĩ eherio. Tũngĩhoya atĩrĩrĩ, o ũguo mekaga speed ĩyo rĩ, mateng'ere gũtũrutĩra wĩra na speed ta ĩyo marĩ nayo, tondũ rĩu tũtiramabirwo na hanini. Na hihi nĩ ũrona ta maendeleo kana project iria ciakoretwo ikĩanjĩrĩria ta irathiĩ na mbere, kana hihi nĩ ciarũgamire? Ai, gũtirĩ maendeleo marathiĩ na mbere, ciothe ciarũgamire, gũtirĩ wĩra ũrathiĩ na mbere, nĩ marũgamire. Na ingĩkĩaranĩria na mũikari ũngĩ, korwo ũgĩkuhĩrĩria tu ũkorwo ũgĩtwĩra marĩtwa maku, kuma rĩrĩa ũteti wambĩrĩirie kana ũrugarĩ wa ũteti rĩrĩa wambĩrĩirie gũkorwo wambatĩrĩte hakuwe, nĩ ũrona ta kũrĩ na maendeleo marathiĩ na mbere ũrĩ ta Mũkenya, na kana project iria ciarĩ ho nĩ ũraigua ta cirathiĩ na mbere? Marĩtwa makwa njĩtagwo Isaac, ndĩ mũikari wa Moro. Reke njuge ũteti thaa ici wĩ igũrũ mũno gũkĩra maendeleo ma mũingĩ, na andũ acio nĩ mabatiĩ mamenye nĩ ithuĩ twamathurire, no deliverance yao ĩ thĩ mũno. Ũrĩa maratũrutĩra mawĩra gũtirĩ, okorwo nĩ ciana citũ gũtirĩ ũhoro wa cukuru, bursary icio na kĩ, cukuru nĩ maremirwo, ũhoro wa thibitarĩ ndawa gũtirĩ, mabarabara maitũ gũtirĩ ũndũ no mũrathiĩ na mbere. Rĩu tũtirĩ akenu ithuĩ twĩ ta aikari. Na hihi rĩtana rĩaku kũrĩ ateti na atongoria arĩa mwathurire nĩ rĩrĩkũ? Matũrutĩre wĩra, matige kuga ũhoro ta rĩu wa Rigathĩ, atĩ ũcio ona kana nĩ ũhoro wa Rigathĩ wĩkuo wĩ igũrũ mũno, ithuĩ ehere kana age kwehera, ithuĩ kĩrĩa twĩna bata nakĩo nĩ maendeleo, tũrutĩrwo wĩra, macio mangĩ nĩ mao tondũ me interest-inĩ ciao, no nĩ ithuĩ nĩ twamathurire, batiĩ gũkorwo me under our interest. Nĩ ngatho. Hihi ngĩkĩaranĩria na mũikari ũngĩ wa mũthia, korwo ũgĩgĩtwĩra marĩtwa maku. Ũrugarĩ wa ũteti nĩ wambatĩrĩte mũno, na nĩ tũronire ona mũnini wa president ũrĩa ũrarĩ ho ahagũrwo na thibindi ya igũrũ mũno. Hihi nĩ ũraigua ta ũruti wa wĩra kana service delivery kũrĩ we mũikari wa Moro na mũingĩ wa Kenya ta ũrathiĩ na mbere? Nĩ gũtũteithia maratũteithia mbaũ, matuonie atĩ siasa nĩcio ciĩkuo, tũrĩre siasa-inĩ tũriganĩrwo nĩ wĩra. No ithuĩ irio citũ ci igũrũ, nĩ tũrarora tũkona ithuĩ tũtirenda siasa, ithuĩ tũrenda wĩra, tondũ ihinda rĩa siasa rĩ nĩ rĩgoka na nĩ rĩho nginya katiba-inĩ. Ũguo rĩrĩa gũgakinya siasa rĩ, nĩ tũkahũra siasa icio. No thaa ici ũguo rĩ, barabara rĩu kũrĩa tũraruta mĩrigo, barabara nĩ thũku, ngari citũ nĩ gũtua ciratua spring. Ũguo rĩ, tũkona atĩrĩrĩ, nĩ mathiĩ mathondeke barabara icio, nĩ mathondeke sector ya agriculture, nĩgetha maũndũ maitũ rĩ marũgame ta Moro, tondũ Moro nĩ kũndũ kwa agriculture. No rĩu mawĩra nĩ matiganĩirio, na ũrĩa niĩ ndĩretana ta ndĩ mũikari na ndĩ mũruti wa wĩra, thaa ici nĩ mũrona ndĩna ngambuti, ũguo njĩkĩrire ngambuti ithiĩ wĩra. Ndĩroria thirikari atĩrĩrĩ, yo nayo ĩkĩre ngambuti nayo ĩrute wĩra. Nĩ ngatho. Acio nĩ aikari a Moro oro ũndũ ũmwe na ahũri a biathara stage-inĩ ya ngari ya Moro, na nĩ magĩkorwo magĩkiuga maũndũ nĩ marona marũgamĩte, ũthii wa na mbere project iria ciakoretwo ikĩambĩrĩrio onacio nĩ irũgamĩte, magĩkĩhoya thirikari kũhĩka gũkorwo ĩkĩrĩkia maũndũ marĩa yerĩire mũingĩ. Ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguongerera, gũcokia mwaro kũrĩ inyuĩ studio. Thiĩi na mbere na tabarĩra ya uge waku kuma gũkũ Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nĩ ngatho cia mwanya Joel Kimani wa Njũgũna. Na ũcio nĩ uge wa mũikari wa Moro, auga thirikari onayo ĩkĩre ngambuti ĩrutĩre mũingĩ wĩra. Na oho nĩ maririkanio ateti atĩ ĩrio kana mĩnyugĩ ya akenya ĩ igũrũ, matikũhĩngĩcwo na ũteti mariganĩrwo nĩ kũrutĩrwo wĩra. Njĩtĩkĩria twambe tũikĩrio hanini, ndĩ nĩtũracokereria, ndũgathiĩ ore mĩtambo, nĩ tũroka thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Ngatho cia mwanya mwĩroreri ũyũ ũthiĩte na mbere gũtwarana na ithuĩ gũkũ ceceni-inĩ ya Inooro TV, ona arĩa maragĩtwĩrorera kuma mĩtambo-inĩ itũ ya ũkinyanĩria yothe ya Inooro TV na ũrĩa wa Citizen Digital, na wakwa kĩũmbe nĩ Ikua wa Mboci. Na nĩgetha tũkorwo tũgĩcokereria gũkũ, njĩtĩkĩrie twambe tũteng'ere kaunti-inĩ ya Nyandarua tũcemanie na mwandĩki witũ Simon Ngure, nake atwĩre uge wa mũikari wa Nyandarua nĩ ũrĩkũ ũgemainie na ndereti ĩno tũrakĩarĩrĩria. Ngure, angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra, mweke ũcio nĩ waku. Ngatho cia mwanya. Kĩroko gĩkĩ tũrĩ mwena wa injinia, tũkorwo tũkĩaranĩria na mũingĩ wa gũkũ, tũigue hihi kana nĩ marona ũthii wa na mbere o wothe gũkũ matũra-inĩ kũringana na ũrĩa ũrugarĩ wa ũteti ũkoretwo ũthiĩte na mbere kwambatĩra. Na ngorwo ngĩnyitanĩra na amwe a aikari a gũkũ nĩgetha hihi tũkĩigue uge wao nĩ ũrĩkũ wegemainie na ndereti ĩno. Karibu sana Inooro TV, twĩra rĩtwa rĩaku na hihi ũteti ũrĩ igũrũ mũno matukũ tũrĩ, hihi gũkũ matũra-inĩ nĩ marona ũthii wa na mbere? Marĩtwa makwa njĩtagwo Samuel Gĩtaũ, gwitũ nĩ kũrĩa ward ya North Kinangop, na njuge ũteti ũrĩa wĩ kũndũ gũkũ rĩu marario cia Gachagua na Kindiki, no project iria ciothe manjĩrĩirio na iria cianjĩrĩirio kuma o 2017 rĩrĩa kwagĩire devolved government, ta rĩu ũngĩrora matawa nĩ morire, nĩ mahorire, na ti kuga atĩ gũtirĩ na thitima, no thirikari nĩ ĩratenga mbeca cia matawa macio, no mbeca icio tũtiũĩ kũrĩa iracoka igani, matawa makora. Tuge nĩ tũrorete tũkona na macukuru marĩa marathiĩ magĩakagwo kũndũ gũkũ gwitũ matirakũra njĩra ĩrĩa njega. Andũ maroka makaheo ka project gatangĩrĩkia, makaheo tũbeca tũtangĩrĩkia, tondũ Nyũnjerũ nĩ kũraheanirwo ciringi 800,000 cia gwaka kĩrathi, no nginya kĩrathi kĩu nginya ona ũmũthĩ ũyũ gĩtianjĩrĩirio gwakwo kũrĩa Ndũnyũ secondary. He primary ĩ harĩa mwena wa Kawamaitha ĩraheanirwo mbeca, no ũmũthĩ ũyũ no ya mabati. Koguo andũ aya matigane na siasa cia Gachagua, matigane na siasa cia Kindiki, marutĩre andũ wĩra. Thengio. Hihi tũkorwo tũkĩigua kũrĩ mũikari ũngĩ, tũkorwo tũkĩigua hihi nĩ maũndũ marĩkũ mũrona mabatiĩ gũkorwo magĩkinyanĩrio nĩ atongoria mahinda-inĩ maya, kuona ũteti nĩ ũkoretwo ũrĩ igũrũ, tũkona hihi andũ ta matiganĩirwo nĩ matũra mao, nĩ maũndũ marĩkũ mũgĩkorwo mũkĩenda kuona magĩthiĩ na mbere? Ithuĩ no twende mũno tũrorerwo ũhoro wĩgiĩ mabarabara, tondũ mabarabara marĩa twerĩtwo nĩ megwakwo, mamwe nĩ maragĩakwo na mamwe rĩ, barabara imwe nĩ ciakwamire. Ithuĩ no twende mũno mũno tũkĩrutĩrwo wĩra tondũ nĩ twakĩmathurire na nĩ matigĩtie mĩaka 3 nekorwo no marutĩre no matũrutĩre wĩra ĩ maũndũ macio mangĩ rĩ twaragĩrĩrie thutha-inĩ no rĩu ground rĩ matingĩgĩũka tondũ nĩ marakĩmenya ũrĩa magĩkire no tũkũmera atĩrĩrĩ 2027 ĩrĩ o hakuhĩ na no magatũkora. Ndona nĩ hoka mũrata wakwa ũngĩ ũmwe hareke ndĩmũhe kanya hihi tũkorwo tũkĩigua hihi ũteti ũrĩa ũthiĩte na mbere gũkorwo wĩkuo gũkũ matũũra-inĩ nĩ ũrona ta ũraguna mũingĩ na wĩra nĩ ũrarutĩka matũũra-inĩ wambĩrĩrie na rĩtwa. Njĩtagwo Steven Mwaura kuma gũkũ engineer mwena wa Gathara Nyandarua County. Njuge nĩ ũndũ wa ũteti ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere gũtirĩ wĩra ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere no ũteti ũrĩa ũrathiĩ na mbere maũndũ marĩa tũraigua maingĩ mũno nĩ ma kũ-impeach mũndũ ũgwĩtwo deputy president mũndũ ũgwĩtwo Gachagua. Ũteti ũcio wathira wa kũ-impeach deputy president maũndũ mothe ningĩ mararũgama o rĩmwe tũreciria na ũrĩa ũrakĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ saint kana nĩ gũkorwo wĩ ũteithio witũ but kũringana na ũrĩa kũhana matũũra-inĩ andũ ona nĩ arakaru mũno tondũ gũtirĩ development ĩrathiĩ na mbere gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere. Actually mũingĩ nĩ ũtete hope na atongoria mekuo thaa ici na kĩndũ kĩrĩa ingĩenda kũmera nĩ atĩ macoke back to the line makĩoya itĩ ici cia ũtongoria meraga andũ nĩ kũmakĩra barabara maũndũ ma taxation nĩ megũkorwo magĩcoka thĩ na yani mama boga baba boga na whatever othe nĩ megũkorwo magĩthiĩ na mbere so no nyende kwĩra atongoria aitũ macoke to the ground na mamenye maũndũ marĩa mothe akenya arĩa a kawaida marabatara ti ũteti ũcio mũingĩ na njuge tondũ andũ a Kenya nĩ matete hope moke mamahe hope atĩ kuma thaa ici gũthiĩ na mbere mĩaka ĩyo 3 kana 2.5 ĩtigarĩte atĩ development cikorwo cigĩthiĩ na mbere maũndũ marĩa mothe merĩire akenya megũkorwo magĩthiĩ na mbere but twatinda ũteti wa hapa na hapa kũgucania nũ wĩ haha nũ wĩ haha nũ wĩ harĩa gũtirĩ ũndũ ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Thank you. Ũcio nĩ mũgambo wa aikari a gũkũ engineer na no tũgũkorwo tũgĩkĩhungura matũũra matiganĩte nĩgetha hihi tũkĩigue mũgambo wa mũingĩ wegemainie na kũheanwo kwa motungata matiganĩte nĩ atongoria arĩa mathurire kuona nĩ marauga aingĩ ao nĩ marikĩte ũteti-inĩ na makariganĩrwo nĩ wĩigĩrĩrĩki wao ta atongoria. Ngũcokeria Mworo studio kuma gũkũ engineer Kinangofu kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Ngatho cia mwanya Simon Ngure nĩ twakĩigua atongoria macoke matũũra-inĩ matigane na ũteti ũcio ũkĩrĩ uge wa mũikari wa kaunti ya Nyandarua. Na tũgĩcoka gũkũ studio tũgũkinyĩte he mũthuri tũnanagia tũkamwĩta Ndia Mama no agĩtagwo Julius Mwangi. Nĩ wega twambe tũke harĩ we nĩgetha ũtwĩre mbeũ njĩthĩ marora maũndũ marĩa marathiĩ na mbere nĩ mũrona rũciũ rwanyu. Ikua kũngĩthiĩ ũrĩa kũrathiĩ tũtirĩ na rũciũ ta yuthi tondũ wa mbere nĩ tũhahamĩtwo mũno. Yuthi nyingĩ nĩ arĩa matarĩ na mawĩra na ũguo nĩ kuga matirĩ na kanyamũ. Okorwo nĩ kũrĩa mageretie gũteithio ũhoro wa kazi mtaani, kazi mtaani nĩ yaninirwo. Itakĩũĩ kana kũrĩa Murang'a kwĩnayo mheshimiwa nĩ egũtwĩra no gwitũ Mau na Njoro gũtirĩ. Ũguo ũgakora yuthi nyingĩ twĩ indo tũraumĩra harĩa kambĩ okorwo nĩ maũndũ na ũrĩmi gwitũ nĩ kwa ũrĩmi mũno na nĩ ũndũ wa ũrĩa maũndũ magĩthiĩte na igũrũ mũno andũ nĩ manyihĩtie scale ya kũrĩma. Ũguo na gwitũ andũ aingĩ nĩ arĩa mekaga ciĩbarũa. Yuthi nyingĩ nĩ arĩa mategemeera rũcinĩ mokĩre mathiĩ matue mboga kũrĩa kĩrangi okorwo nĩ kũrĩmĩra kwĩna kũngĩ mathiaga gũthecera karati ũgakora nĩ tondũ wa economy andũ nĩ manyihĩtie farming na rĩu yuthi nyingĩ megũkĩra rũcinĩ arĩa nini megũthiĩ harĩa stage junction mathiĩ mũgũnda aingĩ nĩ arĩa tũtigagwo taũni. Ũguo ũgakora yuthi ndĩrĩ na hope na nĩ maragĩthiĩ ũguo na nĩ ũĩ rĩu hakiri cia mũyuthi cingĩkorwo cia indo definitely crime nĩyo ĩgũthiĩ na igũrũ na nĩkĩo ũrakora ta kũrĩa gwitũ Mau kwĩna very petty issues ta wĩici wa waru waru o hĩndĩ yatua kĩro yambia gwĩkĩra ũgakora ĩraiywo ĩ mũgũnda no wandĩkire watchman. Maũndũ maya mothe nĩ tondũ wa unemployment ya youths na ũgakora rĩu tũrakinya handũ nĩ ũndũ wa ũrĩa makĩrĩ thĩ nginya economically ũgakora nginya mũndũ kwĩrũgamia ye kĩũmbe is a problem. Ũguo twĩ ta youth nĩ tũraigua tũtecekete na kũrĩa tũngĩgĩkorwo tũkĩonera nginya tũwĩra ta rĩu nĩ ũgũthiĩ kũngĩ ũkore MCA nĩ araka bara ta rĩu mheshimiwa nĩ araka bara gwake akanyita youth akamahe maharaganie mahiga kũrĩa gwitũ to make matters worse nĩ ndakwĩra there is no development that is going place gũtirĩ development ĩrathiĩ na mbere. Ũguo twĩ ta youth tũkaigua nĩ tũhinyĩrĩrĩkĩte na kĩrĩa tũrehoya thirikari onokorwo andũ nĩ makuĩte marĩ ona mĩaka 3 ona gũgĩtuĩka Wanjikũ nĩ already nĩ akuĩte ngoro to be honest Tondũ rĩu siasa nocio cirĩ igũrũ. Nona nĩ tũrarĩkirie cia Gachagua, rĩu tũrorete cia AU nĩcio ikwambia. Nĩ ũkũigua nyingĩ ingĩ marenda anga kũruta o gĩtĩ gĩa speaker, anga gĩa chairman wa budget marenda kũmũhagũra. Ũguo nĩ tũrehoya tũrutĩrwo wĩra please, nĩgetha andũ matige gũteceka. Na nderwo nĩ youth ya kũrĩa gwitũ Mau ndĩmatetere ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo title deeds. Kũrĩa gwitũ kwĩna issue ya title deeds, na gwĩ kũndũ kũmwe maragĩthire maraheo mwena ũmwe, nĩ marauga mateterwo ũhoro wa title deeds. Na mũndũ ũgwĩtwo Ikua, ũhoro ũyũ wa youth, nĩ ngwenda gũcoka haha harĩ agriculture, tondũ Naikuru generally we do agriculture, na nĩ tũraigua tũtecekete mũno tondũ wa mbere irio nĩ ciateire bei. Na nĩ ũrakora ta rĩu nĩ ndakwĩrĩte hĩndĩ njĩrĩga haha ngĩkwĩra irio citũ citete bei biũ. Okorwo nĩ karati ĩrathiĩ ĩgakinya magana maigana ũna, na karati ĩrĩa ĩrathimwo nĩ kĩnyamũ kĩnene biũ. Okorwo nĩ ũhoro wa waru, waru nĩ ĩragĩthimwo wega no ndĩrĩ na bei. Na maũndũ maya mothe maroka nĩ tondũ wa the production price. Okorwo nĩ fertilizer ĩ igũrũ, labour nĩ maretia mbeca cia igũrũ. Rĩu ũrĩa ũrarĩma ũgakora nĩ arahinyĩrĩrĩka mũno. Makĩria ya mothe nĩ atĩ igoti marekĩrĩrwo rĩu cess point iria ciĩ Mau gwitũ nĩ hakuhĩ cess point 4, na o cess point mũrĩmi nĩ aretio kanyamũ. Ũguo ũgakora nĩ ũndũ wa taxation irio nĩ maragĩa na a very high cost of production, which is turning out to harĩa wona matua. Na ũmenye bado kwĩna maũndũ ma climate change na maũndũ maya mothe. Ũguo gũtirĩ na production, waru itirekĩra ta ũrĩa ciekĩraga tene, minji itirauma ta ũrĩa ciaumaga tene. Koguo kĩgĩna nĩ kĩronganio no mũtirona motungata Gũtirĩ makĩo. ũndũ tũrona kũrĩa gwitũ, gũtirĩ. Reke tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu. Mwandĩki witũ etagwo Moses Ngigĩ, kuma kũrĩa mwena wa Thika nĩkuo akoragwo mũno. Nĩ aratwĩkĩrĩire riboti haha o kiumia gĩkĩ kĩa arigitani maigĩte mĩro thĩ nĩ kwaga motungata matirĩ arĩhe. Tũgwĩka atĩa angĩkorwo Wanjikũ nĩ ararĩra na ararĩra agĩetha mũtaratara wa ũrigitani, athiĩ kũrĩa thibitarĩ-inĩ akauga SHA ndĩraruta wĩra, na handũ akore mũrigiti nĩ kũinũka arainũka. Tũrorete ha mheshimiwa? Bwana Ikue, ngwĩciria nĩ thĩna wĩkuo ona to Kiambu, nĩ bũrũri wĩ yothe, no tondũ wanjũria kĩũria kĩringaine na Kiambu kũrĩa gwĩ gwitũ, na nĩ ndakena nĩ mheshimiwa Gachui nĩ agwetire ciugo njega mũno, ona mũthikĩrĩria ũrĩa ũratwĩrorera maugire nĩ marakena mũno nĩ kuona rĩu andũ matirĩ na guoya na kwĩna atongoria merekeire kũhe bũrũri ũyũ mwerekero ũrĩa mwega. Na nĩ wega Wanjikũ agathikĩrĩria, tondũ nĩ eragwo maita maingĩ akaga gũthikĩrĩria, na maita maingĩ harĩa tũkinyĩte ũmũthĩ nĩ hihi nĩ kwa nĩ mahĩtia ma kwaga kũigua. No Mũgĩkũyũ nĩ akiugire gwĩka mahĩtia ti ũru, no gũcokera nĩguo mahĩtia. Koguo going forward nĩ wega tũthiĩ tũgĩciragia na tũkĩroraga maũndũ marĩa mothe makoretwo matũhĩtĩirie na matũhĩtĩirie magatũma tũkinye harĩa tũkinyĩte. Riboti ĩyo ya Moses nĩ ndĩramĩonire na nĩ ũndũ ngoretwo ngĩbuata mũno, na bwana Ikue ndanaria ũhoro ũyũ station-inĩ ĩno na ti rĩmwe na ti merĩ na ti matatũ, tũkĩgeria kwarĩrĩria makĩria mũno andũ a gũkũ gwitũ Kiambu. Kiambu rũririkane ĩna sub county 12, na mathĩna marĩa marĩ kuo nĩ gũkorwo twĩna ũtongoria ũtahotaga gũthikĩrĩria. Rĩrĩa kwagĩa na ũtongoria ũtekwenda gũthikĩrĩria mũndũ ũmwe ti mbogo, nĩguo Mũgĩkũyũ guka witũ anjĩraga, ndũngĩhota kũmenya maũndũ mothe wĩ mũndũ ũmwe wĩ wiki. Nĩ ũbataraga mũndũ advisor haha, mũndũ ũngĩ ũrakwĩra kaũndũ haha, mũndũ ũngĩ ũrakwĩra kaũndũ haha, tondũ ũndũ wothe wĩkagwo nĩ ũndũ wa kũrehe ũigĩrĩrĩki kana kũrehe ũtongoria mwega na kũhota gũkinyũkithia andũ arĩa ũratungatĩra gũthiĩ na mbere. County government ya Kiambu nĩ ĩtũretete down na maũndũ maingĩ mũno, na ma mbere nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrigitani. Ni very unfortunate gũkora atĩ thibitarĩ nyingĩ citũ itikoragwo ciĩ ndawa, thibitarĩ nyingĩ citũ itikoragwo nginya ciĩna maĩ ma gwĩthamba. Arwaru makomaga nginya 3 na 4 thĩinĩ wa gĩtanda kĩmwe, na twageri kũrĩ ici icio cicio andũ makona tarĩ gavana tũraho, tũtimũhũraga ona kũca nĩ mũrata wakwa mũno, no maũndũ marĩa marahinyĩrĩria mũingĩ tũtingĩhota kũmakira. Mandagĩtarĩ nĩ magomete Kiambu nĩ ma, na magomete nĩ tondũ wa mĩcara yao. On that matigomete tu nĩ tondũ wa mĩcara, magomete nginya nĩ mĩrutĩre mĩũru ya wĩra. Wĩra ũrĩa mararuta nĩ wĩra me understaffed, na wĩra ũrĩa mararuta thĩinĩ wa mathibitarĩ macio matirĩ na indo iria cibatiĩ gũkorwo makĩruta nacio nĩgetha kũhũthia wĩra na mwĩkĩra wa maũndũ thĩinĩ wa mathibitarĩ marĩa tũrĩ namo. Kiambu County ũririkane nĩyo ĩtagwo nĩyo andũ a Nairobi makomaga Kiambu, Koguo tukiaria maundu maria mangi mothe, county ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo at least ĩkĩonania mwĩkĩre mwega wa maundu na mwĩkĩre wa wĩra na maundu maingĩ, tondũ nĩ few meters from CBD kana kuma harĩa center ya bũrũri wa Kenya, Nairobi, kũingĩra Kiambu ndũngĩnina ndagĩka 15 ũtaingĩrĩte. Koguo nĩ county ĩmwe yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ mũhiano mwega gwĩ county iria ingĩ ciothe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. No ũngĩrora mũrutĩre wa wĩra, ta rĩu mũrutĩre wa wĩra thĩinĩ wa Kiambu ũmũthĩ, Public Service Commission ĩrĩa ĩkoragwo yandĩkia wĩra a Kiambu County ndĩrĩ ho. Chief officer arĩa makoragwo me thĩinĩ wa department, chief officers masainaga marũa every month kũ renew contract ya every month. Can you imagine? County secretary ũrĩa twĩ nake ũmũthĩ nĩ is in acting capacity. Governor we mwenyewe ndarĩ atari, he just work alone. CEC arĩa mekuo kwĩna mahetwo nginya ndoketi 2. Nĩ wĩra ũrĩkũ ũngĩkorwo ũkĩrutwo thĩinĩ wa kaunti ĩno itũ ya Kiambu? No kona mathĩna maya andũ mangĩikara namo, mathiĩ maikarĩte namo. Nĩkĩo kwĩna mũndũ ta Gacui arenda kuga atĩrĩrĩ, andũ mathiĩ Mũrang'a, mathiĩ magathome mwĩkĩre mwega na mũrutĩre mwega wa mawĩra. Na nĩ tũchallengeaga gavana ũrĩa twĩ nake, tondũ marĩ thĩinĩ wa senate ĩmwe, na no ndaigua nginya senate makĩaria haha, ũgakora mũndũ ta gavana twĩ nake marĩ thĩinĩ wa senate ĩmwe na gavana Kang'ata. Ona ndĩreciria bwana Ikua, kaba rĩu ona bũrũri wothe Kenya ng'ima mathiĩ magagĩthome thĩinĩ wa Mũrang'a. Ũngĩrora mwĩkĩre wa maũndũ ũrĩa ũrekwo kũu, mũrutĩre wa wĩra, onokorwo no makorwo matekĩte maũndũ to 100%, but no nĩ ũkuona mena progress. Kwĩna ũndũ gavana ena atari maramũtara, na amwe itekwenda kũmagweta tondũ ona Ikua nĩ ũkĩmoĩ ona thĩinĩ wa station ĩno, mamũtaraga wega na makamũhe direction tondũ wa gũkinyũkithia matũra mao. Tondũ ũgakora governor nyingĩ, county government nyingĩ nĩ ciariganĩirwo nĩ ũndũ wĩgiĩ priorities. Maũndũ marĩa mekaga ti maũndũ marĩa mũingĩ kana Wanjikũ ena bata wamo. Ta mũhiano kũrĩa gwitũ Rari, ũmenye gwitũ nĩ kũndũ kwa agriculture. Priority citũ cia mbere ũngĩenda gũtũ promote na mwĩkĩre witũ wa maũndũ, nĩ ũtũthondekere ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi witũ. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kuga atĩa, niĩ ndĩ mũrĩmi, harĩa ndĩrahumĩria irio ciakwa ihote gũthiĩ thoko, tũthondekere barabara ĩyo. Arĩa mararĩma na maĩ, gwitũ nĩ kũndũ kwĩna maĩ maingĩ mũno, borehole iria ciĩkuo ciĩkĩre sora, andũ marĩme maĩ na maĩ mategũthiĩ thogora. Arĩa gwitũ kwĩna nginya damu ya Fathi Dam, handũ ha kũhe aikari a Rari gwitũ maĩ maikũrũkĩtio, na ndienda kuga tondũ arĩa Limuru matikaheo maĩ na andũ a Ndeiya, aca, no gĩcigo kĩnene kĩa andũ a gwitũ Rari matihetwo maĩ macio. Twĩna Ruiru Dam, maĩ ma Ruiru Dam maumaga magoka thĩinĩ wa Nairobi, arĩa marigicĩirie itũra rĩu matirĩ maĩ. Ũkona maũndũ marĩa marekĩka thĩinĩ wa thirikari iria tũrĩ nacio both national na county nĩ ciriganĩirwo nĩ priorities. Na tũkauga atĩrĩrĩ, going forward, reke tũikare thĩ twĩyũrie atĩrĩrĩ, mwĩkĩre wa maũndũ ũrĩa tũreka rĩ, twĩna future ya ciana citũ rĩ, ĩgakorwo ĩhana atĩa? Ta rĩu ũririkane Kiambu nĩkuo kuoyaga own source revenue, nĩkuo kuoyaga mbeca iria nyingĩ mũno as compared Nairobi na ũkĩ thĩinĩ wa Kiambu. Ta rita rĩrĩ mararogotire karibu makĩria ma 3.8 billion. Kĩũria nĩ gĩkĩ, mũrigitani ũcio, ndagĩtarĩ ũcio ũrenda athiĩ athondeke mũrwaru thibitarĩ-inĩ rĩ, na ndũmũrĩhĩte mũcara rĩ, na ũkore maũndũ maingĩ marĩa county governor okaga gwĩka, either okorwo nĩekũmekĩra kĩharo-inĩ kĩa dispensary, aramekĩra kĩharo-inĩ gĩa thukuru. Ũgakora hau dispensary ĩyo aroka kũheanĩra tũcui, araheanĩra ngũkũ, thibitarĩ ĩrĩa ĩ harĩa ndĩrĩ ndawa, ndagĩtarĩ ti mũrĩhe, SHI na SHA itiraruta wĩra, ndagĩtarĩ ũcio ũreciria angĩinũka ahana atĩa? Nigetha tũhote gũcokia kĩũria gĩu gĩaku rĩ, njĩtĩkĩria tũcoke o haha he mheshimiwa Gacui. Na nĩ mwakiuga Mũrang'a ĩkĩoe bũrũri, ndikĩũĩ kana bũrũri wakĩoywo kana nĩ Kang'ata gũgĩtuĩka president angĩkorwo nĩ Mũrang'a ĩgũtongoria. No nyende rĩu twambe tũtige kũmũrĩka marũrũ marĩa marĩ kuo na twambie gwetha kĩhonia. Hihi nĩkĩ kĩu kĩagĩrĩire gũkorwo gĩgĩkwo? Mheshimiwa, mũthenya wa tarĩki kwarĩ Friday tũgĩkũngũĩra mĩaka 9 ya Inooro TV, nĩ tuokĩte kũrĩa Mũrang'a na nĩ tuonire andũ makĩyumĩria nĩ ũndũ wa ũrigiti. Kwanyu SHA nĩ ĩraruta wĩra, na angĩkorwo ndĩraruta rĩ, hihi nĩ motungata marĩkũ alternative mũrahe mũingĩ gũtigĩrĩra nĩ ũramũkĩra ũrigitani? Nĩ wega mũno Ikua Mboci. Wa mbere nĩ ngwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ nĩ wega gũtheria mũndũ ũgwĩtwo program ĩyo ya health insurance ĩyo ya SHIF, nĩ ya bũrũri wothe. Hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ NHIF, ithuĩ nĩ twahotete gũ customize kandi tũretaga Kang'ata Care, na nĩ twahoyaga kinya tũkahoya thirikari nene SHIF ĩgĩũka ndĩkae kũmeria Kang'ata Care. Kang'ata Care Tondũ no ithuĩ twakĩhĩtũkirie policy ĩyo thĩinĩ wa mbunge itũ, nĩ ĩrateithagia andũ mũno. No rĩu guoka maũndũ maya maragĩũkire rĩ, ma SHIF na ma thirikari yothe rĩ, nĩ marahania ta mameria kandi ya Kang'ata Care. No Kang'ata Care ithuĩ tũracokire tũramĩ revive, tũramĩtua kĩndũ kĩngĩ, na tũrekĩra tenda andũ arĩa maheanaga health insurance matende, nĩgetha component ĩrĩa ĩrarĩ ya last expense rĩ, atĩ mũndũ ũcio witũ wa kũrĩa Mũrang'a angĩhurũka ena Kang'ata Care kandi, nĩ ekũnyitĩrĩrwo kũgirio maithori rĩ, ĩyo nĩyo tũratigĩirio. Koguo Kang'ata Care ĩragĩire mathĩna nĩ ũndũ wa SHIF, tondũ transition ya kuma NHIF gũthiĩ SHIF, hau nĩho mathĩna marokĩire. Koguo thĩna ũcio wĩ Kenya yothe kinya Mũrang'a. No nĩ ngwenda kuga he ũndũ mwanake ũyũ mũrata wakwa angenia mũno akiuga ũhoro wa mbeũ njĩthĩ. Akĩaria ndathikĩrĩria, ndaigua kĩeha kĩingĩ mũno kĩa mbeũ njĩthĩ, tondũ nĩ ma mbeũ njĩthĩ nĩyo tugaga nĩyo atongoria rũciũ kana nĩ atongoria ũmũthĩ, na nĩ ma mena mathĩna maingĩ mũno. Na ndĩraigua ũguo ta mũndũ mũrata wa mbeũ njĩthĩ. No gwitũ kũrĩa Mũrang'a kĩrĩa twĩkĩte, nĩ twanyitire andũ ethĩ tũkĩmacokanĩrĩria, tũkiuga nĩ tũkũmahe wĩra twĩtaga kazi mtaani. Tũgĩthondeka nyamũ twĩtaga Murang'a Youth Service. O wodi o wodi mwaka tũkoya anake 30 na njĩra ya waragania mũno, njĩra ya kuga atĩ mũreta o wodi anake othe airĩtu na arũme makoimĩra hamwe, magaikia kura arĩa mekuoya anake 30 thĩinĩ wa Murang'a yothe, tũgakorwo na anake 1050. Wona maruta wĩra mĩeri 3, o makĩheagwo ciringi magana mana mana, na magana maya mana nĩ 100 rĩgakorwo nĩ rĩa mũciari, nĩgetha mũciari ũyũ agakorwo e pati ya kũmenta mwana wake. Marĩkia nĩ njũĩ ona no twamwĩtĩte andũ a station ĩno ya Royal Media rĩrĩa twarĩ na graduation nene mũno ya anake arĩa macokire magĩthiĩ magĩthoma, tondũ marĩkia mĩeri ĩyo 3 tũcokaga tũkamatwara polytechnic citũ under that policy, makaheo kothi ĩrĩa mũndũ ekwenda. Arĩkia Hihi kothi itegũgũtinia rĩ, tondũ no wega kũria, no ũkorwo mwĩroreri nĩ ararora akoria kĩũria kĩu rĩ, mbeca ici inyuĩ mũrutaga kũ mwĩ ta county ici mũrahota kũhe mbeũ njĩthĩ na mũkahota kũmathomithia? Nĩkĩ kĩu mũreka county iria ingĩ citareka? Ngĩambĩrĩria nĩ njugire ũhoro wa devolution nĩ yokire gwĩka wega mũno, tondũ thirikari nene yarĩkia kũrogota igoti no kinya ĩtwarĩre county mbeca ciria ci ciayo, ĩrĩa ĩtagwo conditional grant to the county government. Icio ithuĩ nĩcio tũraramata, o tũbeca tũu tũnini. Na Mũrang'a by the way ĩheagwo tũbeca tũnini mũno ũngĩ compare na county imwe nene ta Nakuru na Kiambu rĩ. Mũrang'a ĩheagwo hakuhĩ cia development hakuhĩ nuthu ya mbeca icio. No ũhoro wa kũramata tu, mũgaikara thĩ ũrĩa njugire harĩa kĩambĩrĩria, gũtarĩ mbara, mũgakorwo mwĩna gavana ũrathikĩrĩria mathĩna marĩa mothe maroka kuma macinani. Twaikara thĩ ta MCAs, nĩ atwĩtaga o mweri o mweri, tũgaikara thĩ tũka evaluate mathĩna marĩa tũhotete gũ solve, marĩa tũtahotete gũ solve, tũkamenya ũrĩa tũgũthiĩ na mbere. Harĩa ngũtaragĩria mũndũ ũcio mũyuthi, mbeũ njĩthĩ yothe, wona twamahe kothi ĩyo na graduation ĩyo nĩyo ĩrarĩ ya mbere, tũcokaga tũkamethera 15,000 cia gũthiĩ kwambĩrĩria, tondũ white collar jobs nĩ ciagire, gũtikoragwo mawĩra. Rĩu nĩ kũgeria kũ promote the local informal sector. Na hau niho ngwendaga kuga mwanake ũyũ wa Naikuru nĩ angenia mũno, tondũ nĩ ndaigua nĩ ararĩrĩria nake wega. No nĩ mwanake ũgũthiĩ kũraihu, ona njambe nĩ gwĩtwo majuici. Ndarora ndorora ndorora no mwanake mũnini wĩ below 35, na ndamũrora ũguo, tondũ niĩ nĩ ũndũ wa gũikara mũno mĩaka mĩingĩ ũtongoria-inĩ, ingĩrora mũndũ ũgũthiĩ kũraihu nĩ nyonaga ta rĩu njamba ĩno ũguo ngoretwo ngĩmĩrĩra ĩgĩtetera andũ a kũrĩa Naikuru. Ũyũ andũ a Naikuru mangĩge mwĩciria meciria mega, ũyũ nĩwe anake arĩa ndĩraiga matarĩ na guoya, tondũ ũtongoria ndwendaga guoya. No ngĩrĩkia nĩ ngwenda kuga kaũndũ kamwe. Mheshimiwa wa kũrĩa Rari nĩ aiga ũhoro mwega mũno wa kaunti iria ingĩ ciũke ithome Mũrang'a. Ithuĩ tũtiĩgũmagĩra, na kĩrĩa twĩtigagĩra rĩ, nĩ kaunti iria ingĩ ikorwo kwagĩa na inegene rĩkuoneka tarĩ bũrũri mũgima. Niĩ kĩrĩa ihoya rĩrĩa ingĩenda kũhoya, na no ndare mheshimiwa, hihi onokorwo tũkĩrĩ o injini ĩmwe thĩinĩ wa ũtongoria, kamĩtĩ ya yanyu ya health, na ndĩraigua ũguo ta mũndũ ũĩ andũ amwe a gwitũ Gatanga nĩ mokaga Thika thibitarĩ, na ta rĩu kwĩna mũtumia ũrahurũkire wa mwanake wa mũrata wakwa ũikaraga Kĩandutu, etereire gũtwarwo thieta. Koguo mũgomo ũcio mheshimiwa araria ũhoro waguo nĩ ũratũmire muoyo wa mũndũ niĩ njũĩ Kũhũrĩra ndĩu ũguo ta mũndũ ta investor wa Thĩka. Koguo kamĩtĩ yanyu ya health ĩngĩikara thĩ, gavana ndarĩ na hinya, na niĩ nditigagĩra kuga ũndũ, gavana ndarĩ na hinya gũkĩra kamĩtĩ ya health. Koguo no nyende kũmũtara hau, kamĩtĩ ĩyo ĩikare thĩ, investigate ũhoro ũcio, ũhoro ũcio mũtindĩke CC wanyu wa health, na nĩ njũĩ ũhoro ũcio nĩ ũkwagĩra. Ngĩrĩkia njuge Nĩ ngũkũhe kanya ga kũrĩkia tondũ ndĩrona mathaa nĩ mathiĩte rĩ, nĩ tũgũkorwo na ndagĩka cia gũka tũkĩrĩkagia. Ndĩrona tũtigĩtie ndagĩka ta 20, no nĩ ngwendaga twambe tũteng'ere kũrĩa kwanyu kaunti-inĩ ya Murang'a, tũigue nakuo maũndũ ũrĩa maikarĩte. Joseph Wachira, angĩkorwo nĩ ũratwamũkĩra, no ũtũhe uge naguo wa mũikari wa Murang'a, atwĩre naguo maũndũ kũu maregariũra atĩa. Joseph, angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra, mwaro nĩ waku. Ngatho, ngatho ngakwamũkĩra na njĩra njega mũno makĩria kuma mwena ũcio wa studio. Na thĩinĩ wa tabarĩra ya ũmũthĩ tũkĩrora ũrĩa siasa ici iria cioneka kwanjia o tene, ũrĩa igũkorwo ikĩhutia ũthii wa na mbere na makĩria mũno gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya. Kuhĩrĩria gũkũ nĩ kwa Inooro TV, tabarĩra ya uge waku. We woni waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ siasa ici cianjia o tene na ũthii wa na mbere? Siasa ici cia Mount Kenya makĩria ya kuga atĩ ithuĩ tũrũmĩrĩire ng'ania na ng'ania, maũndũ mau niĩ no nyende kwĩra andũ a kĩrĩma rĩu ona hĩndĩ ya maandĩko nĩ kwarĩ arĩa marũmagĩrĩra John, kũrĩ arĩa marĩ a Paulo, no ithuĩ ta nyũmba ya kĩrĩma rekei twarie mũgambo ũmwe na tũtigakorwo tũragayũkanio ũguo nĩ andũ arĩa angĩ, nĩgetha gwĩkinya hĩndĩ ĩrĩa tũgakorwo tũgĩikia kura, kura citũ ikorwo ciĩ cia tũigĩrĩ. Rekei tũcire ta nyũmba ĩmwe, nyũmba ya Gĩkũyũ, nyũmba ya kĩrĩma, tũtige kuga tũrĩ a ng'ania. Ng'ania ũcio tũtiũĩ kana nĩ Wanjikũ wa gwake nĩ akamwĩtĩkĩra kana ndakamwĩtĩkĩra, na nĩgetha maendeleo maitũ ta rĩu bara ĩno ya Keno gũthiĩ kũrĩa Sagana, thitima itirĩ irarĩka, barabara yo nyene ndĩrĩ ĩrarĩka, na nĩgetha maendeleo macoke gũkũ o ũrĩa matũraga tene, bara citũ itirĩ irarĩka, kahũa gaitũ tũtũraga twĩragĩrwo mau nĩ macani. Reform nĩ hĩndĩ marambĩrĩria ũhoro wa kuga reform, na nĩ ciandĩkirwo na bairũ ikĩigwo. Nĩ tũtige gwetererio maũndũ mau, okorwo nĩ iria twaiga nĩ ciringi 70, nĩ ciringi 70, nĩ tũtige kũnengere koigi ũterwo andũ arĩa mataiguaga. Reke tũtongorie nyũmba itũ na kĩrĩma tũkorwo twĩ hamwe, na nĩgetha kura citũ igĩkinya hĩndĩ ĩrĩa igakorwo nĩ kura ingĩhota gũtetera mũgĩkũyũ witũ. Nĩ thengiũ. Thank you, thank you. Kuhĩrĩria gũkũ nĩ kwa Inooro TV, ũnjĩre nawe ũrona ũteti ũyũ wanjia o tene ũgũkorwo ũkĩhutia ũthii wa na mbere gũkũ kĩrĩma-inĩ na njĩra ĩrĩkũ? Thank you mũno nĩ ũndũ wa kanya gaka. Niĩ ngwenda kũgweta kaũndũ kamwe, nĩ ũma atĩ nĩ gũkũgĩa na development fulani, no niĩ hakwa kĩrĩa ndĩrona nĩ atĩ kũgayana gũkũ andũ magayanĩte nĩ ta kũroka nĩgetha development ĩrĩa ĩgwĩkwo ĩ na mũndũ fulani. Nĩ ngatho. Ndĩkĩrĩrie nawe, woni waku. Kuhĩrĩria gũkũ nĩ kwa Inooro TV, tabarĩra ya uge waku. Siasa ici cianjia o tene ikũhutia ũthii wa na mbere gũkũ Mount Kenya na njĩra ĩrĩkũ? Wa mbere njĩtagwo Bernard Mwangi, mũikari wa gũkũ Keno. Tũcokanĩrĩrei o ũrĩa Uhuru augire gũkũ Keno, nyũmba itũ mũthenya ũmwe nĩ mũkandirikana, na ti rĩngĩ nĩ rĩu tũkĩrwo tũgayũkane, nĩ kũhũrithanio tũrahũrithanio. Tafadhali turudiane. Nĩ ngatho, nĩ ngatho, na nĩ uge na woni wa aikari gũkũ mwena wa Keno mũhuro wa kaunti ya Murang'a. Ngĩgũcokeria mwaro mwena ũcio wa studio, niĩ njĩtagwo Joseph Wachira. Ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Esther Huro kuma kũrĩa Naivasha akiuga ũteti nĩ wambe ũhorere, kũrĩ ona ihinda rĩa kũrutĩrwo wĩra. Njoroge wa Trocadero mena Rachel John kuma kaunti ya Uasin Gishu marakiuga Uasin Gishu no ũteti, no cia ũteti wa 2020 kana 2027 irathiĩ na mbere, no marakĩũria mambe marutĩrwo wĩra, na nĩgetha twambe gũtiga kũingĩrĩra rĩu maya ndagĩka ĩno, ndagĩka iria ciatigara tũrarora kĩhonia nĩ kĩrĩkũ. Chagema Juice, nĩgetha tũtige tu kũrĩra, hihi kĩrĩa twĩnakĩo tũgwĩka atĩa tũtige kũrĩra hĩndĩ ciothe, ũkiugaga uge wa mũico tondũ ndĩrona mathaa maitũ nĩ mathira? Kĩrĩa ingiuga solution ya maũndũ maya rĩ, nĩ number one, thirikari ĩtige kũhũra biacara na mũingĩ. Na ndauga ũguo nĩ rĩrĩ, ta rĩu waigua andũ makĩnegena ũhoro wa SHI na SHA rĩ, ũngĩthiĩ ũrore Daily Nation ya tarĩki 15 March mweri wa 2024 rĩ, mũndũ ũrĩa wacagũrirwo akorwo nĩwe mũnene wa Digital Health Agency nĩ mũrata wa Ruto, matũire nake biacara mĩaka mĩingĩ mũno na Uasin Gishu County. Na wanyita rĩu ona andũ makĩanjia kũmĩruta mahĩtia harĩa rĩ, maracoka kũ? Maracoka harĩa makamũria atĩ nĩ mũndũ ũngĩ wagĩte ũgĩthiĩ woe mũrata waku na mũndũ mũtwaranĩtie biacara karĩ biacara ũrahũra na Kenya. Wanyita twage gũkorwo atĩ atongoria waingĩra tungatĩra andũ ĩkorwo we ti biacara ũraruta kĩ na mĩoyo ya andũ, tondũ wa rĩrĩ mbia ici kwĩrĩtwo atĩrĩrĩ ta rĩu kĩenda kũrĩkia nguga atĩrĩrĩ, Alexander the Great agĩkua tondũ nĩwe wa nĩ akonkete thĩ yothe, augire niĩ ndakua ithandũkũ rĩakwa ndĩrenda moko nguĩte mũkamaruta kĩ mũkamaruta nja na nguo nĩ mandagĩtarĩ marĩa moĩkaine thĩ nĩ mong'ũ nĩkĩ atĩ nĩguo andũ mone atĩrĩ indo ici ciothe ndĩroete rĩ ndathiĩ gaburi itarĩ kĩ itarĩ ona kĩ, na mandagĩtarĩ maya moĩkaine mũno rĩ matikĩhota gĩka atĩa kũhonokia andũ. Nĩ mabatiĩ kũrora maũndũ macio nĩguo ũgĩthiĩ harĩa rĩ ũkamenya atĩrĩrĩ andũ aya rĩ ndĩracabu rĩ nĩkĩ makandirikana ndĩ mũtongoria rĩ thaa ici ingiuga nĩndahinga maitho rĩ tondũ ndigathiĩ na indo ici rĩ andũ a Naikuru rĩ makandirikana kĩ, tondũ ndakwĩra ikua ndakwĩra gũtirĩ county Mount Kenya ndongu gũkĩra county ya Naikuru. Ndakwĩra county ciothe cia Mount Kenya gũtirĩ county ĩna Lake Nakuru, gũtirĩ na Lake Naivasha, gũtirĩ na Lake Nakuru National Park, gũtirĩ na Lake Naivasha National Park, gũtirĩ na Mount Longonot, gũtirĩ na Mount Menengai, gũtirĩ county Naikuru ũngĩiganania na ya Naikuru Mount Kenya. Last year 2023-2024 ĩno kĩndũ gĩtagwo Commission of Revenue Allocation and World Bank maugire county ya Naikuru mbia ici iria twarogota twarogotire thĩ tutiahotire kũrogota 1.98 billion nĩcio mbia tutekire atĩa tutahotire kũrogota, na niĩ ndigwĩciria nĩ kũrogota tũtarogotire, ciahota gũkorwo nĩ ciarogotirwo mbia icio cigĩthiĩ mĩhuko ya kĩ mĩhuko ya andũ. Ndĩmũrie ta Alexander the Great, we wakua rĩ moko maku rĩ nĩ ũkenda andũ mone hatirĩ kĩndũ wathiĩ nakĩo gaburi. Thengio mũno. Nĩ thengio mũno. Ũcio agetwo Chegema Juice nake akĩnjĩra nĩ wa kuma kũrĩa mwena wa Naikuru. Tũgĩthiĩ kwĩ Julius Mwangi, uge waku wa mũico ũkiugaga ũhoro. Thengio mũno Ikua. Niĩ kĩhonia kĩrĩa ndĩnakĩo nĩ ngwenda kwĩra andũ thirikari ĩno atĩ tondũ mbeca iria irahũthĩka Murang'a nocio irarokĩtĩrwo Naikuru, nocio irarokĩtĩrwo Nyandarua, ũguo nĩ kuga atĩ angĩkorwo Murang'a nĩ mara perform then our county Nakuru nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩ perform. Ũguo nĩ tũrenda accountability ya funds, wona mbeca ciaikũrũka kũrĩa county nĩ magĩe na accountability, nĩ metĩkĩre gũthiĩ ground meke public participation, maigue kĩrĩa Wanjikũ arenda gwĩkĩrwo, nĩ matige gũikara o kũrĩa taũni mageka maũndũ na mĩtwe yao, nĩ metĩkĩre kũgĩa na public participation to the grassroot nĩgetha mamenye kĩrĩa Wanjikũ arenda, nĩgetha mbeca icio ihote gũthiĩ kũrĩa mao. Okorwo nĩ bara, ta rĩu he bara ya kũrĩa Elementaita ĩthiĩte nginya Girigiri na nĩ ya national government, bara ĩyo nĩ marima ĩhana mũgũnda, ũguo nĩ matwarokĩtire mbeca matuturĩre, ĩyo nĩyo shortest ya gũthiĩ kwa mũndũ ũgwĩtwo Chegema Juice. Then nĩ ingĩhoya mũno korwo no kũhotekeke nĩ tũ slow down ũhoro wa siasa. Siasa ici nĩcio iratũma mawĩra matikarutĩke, tũkauma siasa ici tũkaingĩra ici ingĩ, nĩ magerie kũ restore stability ya siasa nĩgetha gũkĩgĩa na kĩrĩa. Then nĩ tũkwenda unity, especially mũndũ ũraria ũũ tũraria, nĩ tũkwenda tũcoke njũkĩ mwatũ, tũgĩe na unity, tũgĩe na direction. Thaa ici ũguo tũraria Mũgĩkũyũ ahanĩte thwariga, tũtirĩ na direction, tũngĩmakio thaa ici ũguo nĩ kĩhuhũkanio gĩothe, o mũndũ angĩũrĩra direction ciake, ũkore Icũng'wa mwena ũyũ, mũndũ ũgwĩtwo Ndĩndĩ mwena ũyũ, tũtirĩ na direction. Nĩ tũgerie gũcokanĩrĩra ta Mũgĩkũyũ, tũgĩe na rwario rũmwe nĩgetha ĩgĩkinya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũtikanathiĩ ũhiki na Mercedes ene, tondũ ngwĩciria kĩu nĩkĩo gĩtũ affectĩte mũno harĩa tũkinyĩte. Then nĩ tũrehoya mũno tũgetha solution ici kũrĩa Naikuru nĩ tugire tũrĩ arĩmi 90% na gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ taũni thaa ici na mbere nĩ tondũ farming nĩ affected, ũguo mawĩra marĩa marathiĩ na mbere nĩ manini nĩ corporate, no nao nginya matirona mĩcara, ũguo arĩmi a kũrĩa gwitũ nĩ marehoya maheo subsidies, okorwo nĩ fertilizer ĩno ya subsidized fertilizer ya 2500 ĩmakinyĩre, tondũ ndĩrĩ yamakinyĩra, ithuĩ tũmĩonagĩra gũkũ Inooro TV-inĩ, ũguo nĩ tũrehoya fertilizer ĩyo ĩkinye kũrĩa ground na matigakĩheo ĩrĩa mahetwo anga mai ma bunda, maheo fertilizer njega nĩgetha mahote gwĩka atĩ. Then nĩ tũragwĩciria rĩkĩria rĩu hau ũgathenio ya mũico nĩgetha tũthiĩ. Nĩ tũrehoya thoko ya kũrĩa mau tũturĩrwo, gũtirĩ na thoko, na nĩ tũrehoya mũno kũgĩa na mentorship ya leaders. Ngwĩciria no igua mũhecimiwa akiuga nĩ tũrabatara mentorship. Ndĩkie na kũgeithia mũikari wa kũrĩa mau, ndĩmacokerie ngatho nĩ harĩa manginyĩtie meta aciari nĩ kũndera wega, na ngeithie aciari akwa Mr and Miss Dear Mama, atungatĩri othe a kũrĩa mau, Reverend Kinuthia, Na wishire my son happy birthday gutana 5 years. Thengio muno aikaria mao twi hamwe muno na Ngai mbere. Ah, thengio muno. Ucio etagwo Julius Mwangi, ucio ni woni wake na nĩ agĩkorwo agĩtetera aikaria kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mau Narok, na akiuga kahĩĩ gake gakĩgĩe na birthday njega, ona niĩ ũgĩgakinyĩria ndũmĩrĩri yakwa. Reke tũrĩkĩrie nawe, onokorwo nĩ tũgũkĩhe mheshimiwa ndagĩka ĩmwe ya gũkiuga kiugo kĩa mũico, ũtũhe uge waku wa mũico mheshimiwa. Ah, thank you bwana Ikua. Ngwĩciria uge wakwa wa mũico nĩ kuga nĩ kwĩ mũtongoria wa bũrũri, nĩ tondũ hinya wothe na matamu mothe ma gũtongoria bũrũri ũyũ me moko-inĩ make, na nũ ũngĩhota kũnyihanyihia makũmbĩ ma siasa, nũ ũngĩhota kũheana mwerekera, nĩ tondũ rĩrĩa andũ maratũcũthĩrĩria ta bũrũri wa Kenya na magacũthĩrĩria kaunti ciothe citũ 47, mũndũ ũrĩa wĩ harĩa mbere nĩ president witũ mũno. Na njuge nĩ wega mũndũ rĩrĩa wothe wĩ gũkũ thĩ na rĩrĩa ũreka ũndũ, na makĩria ta gĩkĩro kĩrĩa president arĩkio mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ wega ũkaririkanĩka rĩmwe rĩrĩa warĩ mũtongoria rĩ wekire atĩa. Njuge ta ũrĩa Chege Majuici akorirwo agweta, mĩaka 24 rĩrĩa ithuĩ twarĩ twana tũnini mũno nĩ aciari aitũ marĩ kuo hingo ĩyo ya mũgathe President Moi, ona arĩ professor wa siasa, maũndũ maingĩ cooperative society na maũndũ maingĩ nĩ macokire thĩ mũno, ciahotire gũkĩrio nĩ president ũrĩa twathurire 2002 Mwai wa Kibaki, ũrĩa nginya mũthenya wa ũmũthĩ na ahurũke ũhoro Mwai wa Kibaki tũtũraga tũmũririkanaga nĩ maũndũ mega marĩa ekire, ona nginya ũhoro wĩgiĩ constitution ĩno twĩnayo mũthenya wa ũmũthĩ, ũhoro wa kũ devolve resources kuma thĩinĩ wa kũrĩa national government gũcirehe nginya kũrĩa macinani. Twĩna president ũrĩa tũrarĩ nake ũrarehete thayũ bũrũri ũyũ witũ, Uhuru Muigai wa Kenyatta, ũrarehete thayũ na andũ jamii, mũndũ wothe no angĩrarutĩire wĩra harĩa hothe egũkorwo arĩ ho, na biacara igakorwo ikĩhũtha, mĩeke mĩega ya kuoneka mabũrũri ta ma China gũthiĩ kũruta biacara na kũrehe indo gũkũ, maũndũ macio mothe nĩ mararĩ mahũthahũthie. Ũhoro wĩgiĩ igoti, maũndũ maingĩ mũno nĩ marakoretwo mahũthahũthĩtio mũno. No ũngĩrora ũrĩa twĩkuo mũthenya wa ũmũthĩ, biacara andũ no kũrĩra mararĩra, biacara andũ nĩ kũhinga marahinga, biacara gũtiramenyeka nginya ũngĩanjĩrĩria ũndũ ũrĩkũ nĩgetha ũkũhe baida na maũndũ marĩa mangĩ. Koguo tũkauga nĩ wega mũno rĩrĩa ũreka ũndũ ũtegwĩciria ũrĩa gũgakorwo na kũu kũngĩ, twĩcirie atĩ mahinda marĩa Ngai akũhete kamweke kau rĩ, nĩ atĩa wahota gwĩkĩra andũ aku nĩgetha matuĩke a gũkena. Na ngĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ, nĩ wega mũno bũrũri ũyũ nĩ witũ, na particularly ithuĩ ta Mũgĩkũyũ tũcokanĩrĩre, twarie rũario rũmwe, andũ mendane, nĩ tondũ wendo nĩguo ũngĩhota gũtũtũria twendanĩte ithuothe, nĩgetha andũ harĩa, tondũ ũririkane ta ithuĩ ta mũtũ ya Gĩkũyũ twĩ kũndũ kũingĩ mũno, nĩ ũgũtũkora Isiolo, nĩ ũgũtũkora Marsabit, nĩ ũgũtũkora kĩ, twarie na rwario rũmwe tũcokanĩrĩire na twendane na tũgĩe thayũ, na nĩgetha itũra ritũ rĩgĩthiĩ na mbere. Na njuge andũ arari tondũ nĩ maranyona nĩ ndĩmwendete, na gũtirĩ mbura yuraga na ndĩkĩe, niĩ nĩ ngũthiĩ na mbere ngĩmũtetagĩra, na tondũ ihinda nĩ rĩroka rĩa gwĩka wega rĩ, mũkandirikana ndĩ ta mwana wanyu, tũhote gũcokia rũĩ mũkaro, tũgĩe na maendeleo ma barabara, ma maĩ, anake tũmacarĩrie mawĩra na maũndũ maingĩ maingĩ marĩa me kĩongo gĩkĩ gĩakwa tũngĩteithania twĩ hamwe, tũtigĩrĩre maũndũ mothe nĩ moka wega. Thengiũ mũno na nĩ ndakena bwana Ikua. Nĩ ngatho. Ũcio etagwo Mheshimiwa Joseph Karishu kuma kũrĩa Rarini kaunti ya Kiambu. Na tondũ mheshimiwa ndigũkũhete kanya ga kuga ũhoro, hũthĩra ndagĩka ĩmwe tu uge ũhoro. Nĩ wega mũno Ikua wa Mboci, nĩ ngwenda kuga nĩ ndacokia ngatho na njuge Inooro rĩtũre, nĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta station ĩngĩkorwo nĩ ĩrahe andũ opportunity ya kwarĩrĩria bũrũri wothe nĩgetha uge wa Wanjikũ ũgakĩiguĩka. Nĩ ngwenda kuga nĩ njokagia ngatho kũrĩ andũ a kũrĩa gwitũ Kĩhumbu na makĩria mũno Murang'a in general, na njuge no tũgũthiĩ na mbere na gwetha thayũ. Kũrĩ mũtongoria wa bũrũri, maũndũ marĩa mothe marekĩkire ma kũhagũrwo gwa Gachagua na kũingĩra gwa Kindiki, macio mothe rĩu ta atongoria twagĩrĩirwo kuga nĩ that is water under bridge, nĩgetha tũhote kũnyitithania bũrũri. Na toguo mheshimiwa wa kũrĩa Rarioiga, president nĩwe wĩna hinya wa kũnyitithania bũrũri, na no njĩre andũ atongoria arĩa mararia ciugo cina marũrũ makerana andũ matige gũikanĩria ciugo cina marũrũ, nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũhona ngoro na tũgĩe na mwĩhoko wa bũrũri witũ ũthiĩ na mbere. Ta mũtongoria ndingĩũraga Wanjikũ ngoro, no kinya njĩre Wanjikũ agĩe na mwĩhoko, na andũ arĩa me county government magerie kũramata na atongoria, na ithuĩ tũikare twendete Wanjikũ, tondũ ũngĩkorwo wendete mũndũ ũrĩa ũkũhete ũhoro wa gũtongoria ndũngĩenda kũmũtihia na nĩ ũkwenda kũmũrutĩra wĩra nĩgetha aikare akenete. Njuge Ngai wa muoyo mũrathime Ikua wa Mboci, onawe Ngai atũre akũmenyereire Na Royal Media Service yothe in general, tondũ nĩ mwĩkaga maũndũ mega. Ngai amũrathime na andũ a kũrĩa gwitũ Kĩhumbu, nĩ tũkuonanĩra macinani tũkĩonana. Nĩ ngatho. Nake ũcio nĩ mheshimiwa ũgũgĩtwo Moses Gacũi kuma kũrĩa Kĩhumbu-inĩ, kaũntĩ ya Murang'a, nĩwe warĩkirie gũtũhingĩra tabarĩra ya uge waku mũthenya wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya mwĩroreri, ndĩrona mũrĩ aingĩ mũgũtwandĩkĩire. Cirũgaitho George Mori arakiuga gũtwĩroragĩra mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria kuma kũrĩa Juba, South Sudan. Helen Nyakianda, Kinyanjui John Njenga marũgamĩrĩre eroreri aitũ aingĩ arĩa megũtwĩroragĩra. Nawe hihi ũngĩkorwo nĩ waigua ta mheshimiwa ũmwe nĩ akũhutia, gũkũ nĩ tũheanaga kĩndũ gĩtagwo right of reply. No ũke ũikarĩre haha uge nani njĩkĩte 1 2 3, nĩgetha tũtwarane ithuothe tũtegũtemana. Niĩ njĩtagwo Ikua wa Mbocio. Mũthenya wa kana tũcemanagia nawe tũrĩ na Kate Muthoni ũrĩa ũkiuma mĩhang'o-inĩ ĩngĩ ya kĩwĩra, no kiumia gĩũkĩte nĩ tũgagĩkorwo nake. Gĩa na wĩroreri mwega kumania na ndagĩka ĩno ngũtige moko-inĩ mega ma Gathoni wa Njĩhia, nĩgetha nake akorwo agĩtũnengereria mohoro ma Inoro mĩaraho. Gĩa na wĩroreri mwega.